uri mucini wotu ginotana Inoro FM maya ni mohoro maithariri na njira nguhi. Ruhonge rwa kuramata mititu KFS ni ruheanite migunda kuri arimi kuria mutito-ini wa Kahurura uria ukoragwo nyariri-ini cia kirima gia Kirinyaga mwena wa Laikipia. Arimi 262 nio magunikite riu magitanywo kurima na kuhanda miti githaka-ini kiu. Mihang'o ya ugai wa migunda iyo ikoretwo igumirwo ni ngucanio, arimi magitetia uramati wa githaka kiu. Mwandiki witu kuria mwena wa Laikipia Githui wa Wairimu niwe aratumenyithia uhoro uyu. Magite munyaka wa kugairwo maugite riu ni mehariirie kuingira mutito-ini uyu mahande miti na irio. Tuheo migunda wega muno ni twaheo wega na thayu tondu tende tuheagwo uru muno no umuthi ni twaheo na thayu muingi muno. Riu tukurima tuhande miti maundu mothe twendaga kurima uti undu ungi turendaga na ndakena muno andu othe marime inde riu twaikara muno twina ng'aragu tondu kwa andu magurite migunda na guku maika ni undu wa mugunda wa mutitu na kugura kibikibi andu taithie mayuthi na guthi na mbere. Riu twakena muno na twere ngai twamucokeria ngatho ni undu wa muthenya umwe na ndathikwo na mugunda wakwa wari uri thaici. Murugamiriri wa mititu kaunti-ini ya Nyeri Esther Mugo augite mihang'o ino ni guteithiriria gucokia riri wa mutitu uyu na arimi magunikire okuo. Makuingira arimi 426 kuringana na plots iria iriho ni 426 plot tondu twina subcompartment ithatu iria irarikitio gutemwo tondu twagiriire watemwo immediately ikahandwo nigetha tukorwo na sustainable removal of materials, tukorwo at least twina material turagetha o mwaka koguo yagethwo ni agiriire gukorwo ikihandwo. Indi kuri uguo kuri na mwahu umwe ureganite na ugai uyu ukiuga ni mugaru na watho. Ringana watho wa establishment ya plantation ituikaga community forest association ya mabati supervise na KFS igakora ri overall mari supervise ago no kiuria kiu kiagiria guthi kuri CCF nigetha na kiari kia gutucokeria kiuria kiu tuikare tukimenyaga kana association ni ifati gukoragwo kiandaritwo kana ni ifati gukorwo ikioya mandate kuringana na watho. Ndio ndio twarega na tutire hindi turitiga no mwaka no huwa. Inoro FM kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Atagia thamaki kuria mwena wa Mombatha gicua-ini maraiga ni kwambiriirie kugia no nyihu wacio kumana na mathina ma gucenjia kwa riera. Riu ni maroria thirikari ro hamwe na ikundi cia andu kiumbe kumateithiriria na tutaru turia tungihota guthie nginyagia iria-ini kuria mai maingiheire tutegukorwo kana mategukorwo makiiga miturire yao hatikaini niguo mahote gutega thamaki kwa wingi. Maraneirie na mwandiki witu Francis Mandi. Makiaria guku Mombatha ategi aya athamaki maroiga ona matonyo maria matumagira gutega thamaki ni magiririo ni thirikari na undu wa kiahani ati no marona matonyo maya makiendio thoko-ini. Mavuvi yamekuwa ya uhaba, inabidi tupate vifaa ambavyo vitatupeleka kule deep, manake baadhi yetu sana tunavua kwa creek. Mavuvi ya creek na deep sea ni tofauti sana. Tulikatazwa kuvua na fishing gears fulani na serikali, na hizo fishing gears ndo zina catch kubwa ya samaki. Sasa zile gears ambazo tulialalishiwa haziwezi kufanya kazi mchana, lakini ile ambayo tulikatazwa nayo inavua mchana na usiku. Kitu cha kushangaza ni kuwa hizo fishing gears tulizokatazwa na bado zinauzwa tu madukani. Sasa kwa nini serikali isende kwa duka pia ikakataza zisiuze hizo? Marathi na mbere kuga kumana na gucenjia kwa riera thamaki onacio ni cithiete na mbere inyihite iria-ini. Unajua kwamba kutokana na global warming na mambo kama hayo idadi ya samaki imeenda chini sana, especially samaki wale wanapatikana karibu na ufuo ambapo tumeongezeka, tumekuwa wengi kwa sababu uhaba wa kazi na maeneo ya kuvua ni yale na idadi ya samaki inapungua. Kupatikana intervention ambayo itawezesha wavuvi wapate training waende open sea or deeper waters wapate samaki tofauti. Riu maroria thirikari ya kaunti na ikundi citari cia thirikari kumateithiriria gukinyaniria utegi wao wa thamaki. Tunaomba kipatikana mashirika Kenya Fisheries, County Government pamoja na mashirika waweze kushirikiana tupate offshore vessels ambao inaweza kumanage over 2 weeks ikiwa baharini. Kuna bahari kali ambao sisi tunaiita Kusi. Bahari huwa ni kubwa imesimama. Vyombo vidogo vote haviwezi kutoka nje. So tunaomba tupate na facilities ambazo zitatuwezesha katika kazi zetu, na tunaomba pia tupate modern fishing gears ambazo zitatuwezesha kwenda huko mbali kutafuta samaki. Alafu ulikuwa unaomba serikali, kuna wazee ambao wamefanya kazi mpaka wamefika 70 years. Hana nguvu tena kwenda baharini.
wazee kama wale wako kwenye hizi BMU. Tulikuwa tunaomba serikali iwaangalie wale wazee, wawasaidie. Kama sisi tunao baadhi yao, naona hata mmoja alikufa mwaka jana, hana chochote. Adoniha Inoro FM kumago kogeswaine kaunti ya Mombasa ni Jitago Francis Madi. Ngatho Francis, riboti yetu hingire mohoro maitu ma thinashara iria riu irahitukia ndagika 5 ni ukwamukira mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira igwithirana wega wana ciarikia kwihanda thaa imwe rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, Inoro FM, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngatho muthikiriria ukiri mwega rucine. Umuthi ni muthenya mwega, muthenya mweru, tariki 3 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025. Ngehoka ni urikitie kwarahuka wega rucine rwa umuthi nigetha tutwarane hamwe nawe mumona mahinda mega na wakarura wa nyuto mari na Wanjiro wa Fausto riu kuma thaa ici nginya thaa 4 cia rucine tugukorwo turi nawe ikinya gwa ikinya nginya ciahande wega thaa 4 cia rucine. Karibu sana muthikiriria mitambo ya Inoro FM shesheni hakwi nawe muthenya mweru tukiwambiriria mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Ndumiriri nyingi muno iri ikoretwo igitio kuria kana ikoretwo ikiandikwo kuria gwa 22989 ningukorwo gwikiria moja kwa moja. Uguo karibu sana muthikiriria, igira kwa M-Pesa paybill kana uthikora gwa *247 *1# *247 *1# uhote gukorwo ukiambiriria muthenya waku na ukwambiriria wega. Hatiri ndutanganja umuthi ni muthenya wa Thursday, na Thursday otoguda kwira hau kabere. Thursday twambagiriria wega na tukambiriria na Ngai, na tukwambiriria ni kwambiriria maundu magakorwo mari mega. Hari rwimbo rwi haha rwitagwo ni wega rwinitwo ni Apostle Sami K ni guguthakira ru tukiambiriria muthikiriria. No reke twambe tore maundu ra maikarite kuria kana kuria maundu-ini megie urathi wa riera. Urathi wa riera kwanyu guikara atia rucini. Reke tukororere moja kwa moja ari thinashara ihitukitie wega ndagika oro 10 na ndagika inyanya peke yake. Igikinya ndagika 15 nitugukorwo tugikunyita ugeni haha moja kwa moja na ni ngatho cia mwanya. Riari kana yure Inoro FM. Urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Kundu kuria kuri na mathina maingi kana kuri na urugari wa riera kwambatira na gikiro kinene muno ni kundu gugwitwo Garissa, Wajir, Mandera, Orodumu na mena ya Mombasa. Urugari ukiambatira nginya 26 uricokwo gwe nginya 20 guku mwena wa Naikuru na Naikuru Nyandarua urugari wa batare nginya 21 uricokwo gwe nginya 12 na hari kundu guthie nginya 9 kuma hau ingire Nairobi uthie Kajiado uthie kuria Nyeri na Kirinyaga urugari wa batare nginya 21 uricokwo gwe nginya 13 na ruhuho rugukorwo rugithie na thibidi ya 10 km/h. Uguo niguo gugutinda muthikiriria ikara wifangite na guko Nairobi ni kuri na karuthuthu kanini. Uguo materefane maroka Nairobi ukai kahora mutego tengera na nikyo twauga andu maikare mefangite na andu mekire nguo ciina urugari ni tondu kaheo kano kaingi. Riari kana yure Inoro FM turio mbere. I thank you, Jesus. La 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 la. Reboro, honor in the Davikanini. Igalera, they never watch over.
ndarwandĩka ũrĩtangatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka ũrĩtangatho ciakwa nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa Jehova Baba Jehova Baba wakwa ndũririkana hĩndĩ rũtungata-inĩ ndahovanĩrio mũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũratangucu ũgũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mũtungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio mũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesu ũgũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtĩkĩte Jesu Jesu shekarabazia tĩkĩte mũrata Jesu orima ndwadigire aratamanĩra nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe nĩngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ thire mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe nĩngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩũhandĩte rĩngĩ Jesu Jesu atu Jehova ndariatiga mũmwĩhoki ruoro tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tugĩte mũnyithia ũyũ ũkuĩte ngoro atu Jehova ndariatiga mũmwĩhoki ruoro tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko tumwitaga Apostle Samikei rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 15 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria na tũkĩambagĩrĩria no gũkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nĩ warahũka wega gũkũ nĩ kwega gwitũ nĩ kwarahũkĩtwo wega na
turi gukiara hoka hatiri undu ungi ni kuroka hari andu makoragwo makiroka tugucokerie ngatho muthikiririe ni gukorwo we hamwe na ithwe ndi mbere nda muthikiririe reke twambe tumenyithio mathaa tucoke tuke tuikirie hari thina sharehe tukite ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni kaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Riri ni thaa ria hagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no igashina muhu. Reke tuthome thiini wa kuherethu ithatu muhari wa mbere kugo atiriri kindu o giothe kiri na ihinda riakio ona undu o wothe uria uri guku thi uri na ihinda riaguo. Njokere ringi atiriri kindu o giothe kiri na ihinda riakio ona undu o wothe uri guku thi uri na ihinda riaguo. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kuherethu ithatu muhari wa mbere ati kindu giothe kiri na ihinda riakio o kindu giothe kiri na ihinda riakio. Hau ni handu hega tungĩigua uguo tuthome uguo na reke twambĩrĩrie rĩu kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie gukorwo makomete. Mũndũ wĩtagwo Maina wa Magũrũ kuma kũrĩa mwena wa ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mwiki Kasarani nĩ ũkũmũkora waingĩrĩra o harĩa hetagwo Kasarani Police Station uharũke uguo all the way uthie nginya Mwiki umire uguo nginya Njiro uingire uguo kundu gugwitwo Kangundo Road uingire Umoja Kayole uguo ucoke mwena uyu ungi Donholm uthie kure mwena wa Embakasi kuno maratuthikiriria wega Pipeline uthiete uguo no ucoke uingire uguo kundu gugwitwo K1 kuno Kariobangi uingire Babadogo uingire Dandora kuguo the marauga ni maratuthikiriria Paul Ngugi wa Kibaũ-inĩ geithĩka sana MC Majipia Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwĩtoni wa Tukutuku thank you kagia nĩtwanyitirĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Njoroge Gwandaru Varisho twĩna mũtumia wĩtagwo Mama Ken Kanyi Dancer nĩ atũkĩria Kirinyaga kuna mundu witagwo Mary Diragwa Famco asante sana Munyinya wa Mwai thank you Shiro wa kana mundu gwitwo Shiro wa Kamau Maina wa Magũrũ thank you Githua wa Koine ni urikitie kwarahuka no akihara wa Kiganda wa Franjo wa Marimare John Githenya kuma Hiltiti Mborowa wa Muna kuma Kiforo Kirinyaga Bishop Jenga AIPCA wa Shira wa Sarvid thank you wa Shira wa Bismart Kimani Manke ashoni marikitie kwarahuka rushine rwa umuthi andona mari guku muthikirire ndona mundu gwitwo Washira wa Stanley Butchery mwarimu Giteru Kafaru twi hamwe muno ne Boni wa Kafaru mwarimu PI Tito Waito Muthemu wa Bidani Rohio wakwa White Hiti wa Mwaganu Kevin Gwandaru mundu gwitwo Morning Jeff Charles wa Gas Mzee Jogo Ishagashiro thank you Karuki Mushumbi wa Gadhambi thank you habari za asubuhi bwana Jeff Mungu ni mwema kila siku zote ni wakamano Mwagi wa Promise Butchery Uthiete Slaughterhouse na Mama Ignatius wa Divine Mercy mundu wa Morone JM William Kafugia Mathira ni arĩkĩtie kwarahuka Admiro wa Kĩng'ũndũ na Mbũrũ Matigari na Joseph Gathu Mwangi Exhauster Gathanga Tuned wa Duta Emushorwe na Mwaniki Fundi wa Maera arauga ni arĩkĩtie kwarahuka rushine ikinya rĩa mbere kwarahuka atiri ũndũ ni kumenya ũrĩa maũndũ maikaire kwanyu mwararatia no gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 hihi ni ũkoretwo kĩigua tũkĩaria cia We Go niwe
wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaini ma utuku riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 nawe kuona shaba Wigo. Let's go. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na tũgĩcokereria no gũkũririkania ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra voucher ũikare wega. Rĩu mũthako wa Rembesha Maisha wĩkuo nĩ mũthia wa mweri, andũ amwe nĩ arĩhe ũguo mena tũbeca mena ka-income kanini no wende kũigĩra nĩgetha wonekana nĩ ũkũhotana mbeca ciĩ gũkũ. Ingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha, ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako mwageru kuri mundu takinyete miaka 18 betting no gukure meciria thaka na wigiriki no guo niguo kuri thinashara hetukete dakika 19 asokire kĩgongona-inĩ amũrathima na Samueli agĩũka gũcokeria ngatho na rĩu nĩ ũyũ mwana waku ndũgamĩte kĩgongona-inĩ o harĩa ndagũkaĩire na ndoka gũcokeria ngatho. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Kweranire ingĩkahotana ngacoka kĩgongona-inĩ o harĩa ndagũkaĩire ndoke ngũrutĩra igongona na rĩu nĩ ũyũ mwana waku ndũgamĩte kĩgongona-inĩ njoete moko makwa na igũrũ amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. ciakwa ciathekagĩrĩra cikaterania ndingĩtoria ngĩhinga matũ makwa na baba ngĩtua itua rĩa gũgwĩtĩkia na rĩu nĩ ũyũ mwana waku ũhaicetie karĩma igũrũ rĩu thũ ciakwa iranjĩrorera cikoigara nĩ mũrathime. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Mahoya marĩa ndanahoya na kwĩhingania ndanehinga nginya thũ ciakwa ciũranagie kaĩ Ngai wakwa taiguaga. Rĩu nĩ ũyũ mwana waku ũrathimĩte makĩonaga rĩmwe nyonaga tarĩ iroto amũkĩra igongona rĩrĩ. Ngai no mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩiguĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ngai no mawe mwega
ingeconoka ngiugare we mwega niwimite kiriro giakwa amokera igongona ria ngatho mama we mwega ingeconoka ngiugare we mwega niwimite kiriro giakwa amokera igongona ria ngatho mama we mwega ingeconoka ngiugare we mwega niwimite kiriro giakwa amokera igongona ria ngatho Etago Njuguna wa Giceha na riu ni thinashara ehitukitie ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri tarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Wina mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja? Nyitanĩra na magana ma Akenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ ũgĩe na mweke wa hiking, wone ũgemu wa Karuru, Magura, oro ũndũ ũmwe na Gura na kũndũ kũngĩ kũingĩ. To ũguo tu nĩ ũkona ngurunga cia kũrĩa mau mehithaga. Mĩhang'o ya kwambata Aberdare nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na amemerekia a Inoro FM matongoretio nĩ mũgũre wa Karuiro na magana ma andũ aingĩ arĩa magakorwo kuo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa ũmenye ciĩgiĩ hiking ya kũrĩa Aberdare. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhuru. Nĩ thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 28. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũrĩkĩtie kwarahũka. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũthenya wa kũririkana mwanake ũrĩa wakuĩrĩire kũrĩa Central Police, mwanake ũgwĩtwo Albert Ojwang, na nĩ kũrarĩ na mĩario ya ruo mũno kuma kũrĩ mũtumia wake, kuma kũrĩ aciari ake, kuma kũrĩ mama wao na kuma kũrĩ andũ arĩa moe mwanake ũcio. Ĩrarĩ mĩario ya kĩeha mũno na tũkwĩhoka atĩ maũndũ megiĩ kĩhoto kĩa mwanake ũcio mũico nĩ gĩkoneka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Boniface Kariuki, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, onake nĩ erĩgĩte kũrathwo nĩ abitha wa borithi na mwanake ũcio mũico nĩ arakuire. Ndĩronire maitũ wao akĩheana rũgano rũrĩa metirwo nĩgetha mathiĩ makamugĩre ũhoro, na nĩ ndeto ciĩna kĩeha mũno, akiuga mwanake ũcio nĩ ararĩ na cioneki nene, nĩ arabatanyĩte gũkorwo agĩthomithia mwarĩ wa nyina, nĩ aratanyĩte gũkorwo akĩmakĩra kanyũmba. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona mũciari athomithĩtie mwana wake, kuona mũciari ena mwĩhoko atĩ mwana wake nĩ akamũteithia gũgatuĩka nĩ gũgũkinya handũ atuĩke nĩwe wathika mwana wake. Nĩ kĩeha kĩnene mũno na andũ arĩa matũthikagĩrĩria, tondũ andũ a thirikari nĩ mathikagĩrĩria, mena wĩra mũnene mũno makĩria wa gũkorwo magĩthambia mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ya mũingĩ na maabitha a borithi.
Andå arä a marä kuo må thikä rä ria mena mbica njå ru må no igå rå rä giä atongoria atä atongoria hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mbirũ cia kũrora maũndũ megiĩ Wanjikũ kana Mwananchi matiumagĩra mbunge gwatuĩka nĩ maũndũ megiĩ kuongererwo magoti ma Mwananchi finance bill ũhoro wĩgiĩ kũhinyĩrĩria matiumagĩra no mbirũ ĩrĩa ĩramafavor ĩgiĩ CDF gwĩkĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa gatiba ũhoro wĩgiĩ mbeca cia Senate gwĩkĩrwo kũrĩa gatiba mbeca cia ngaf gwĩkĩrwo kũrĩa gatiba-inĩ mekumĩra ambunge 300 me kĩndũ no maũndũ ma mũingĩ matimekagĩrĩra oro na hanini anyway Ngai nĩ agũtũiguĩra tha rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 30 na reke twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe cia rũcinĩ Mũgathe President William Ruto kuga thirikari nĩ hingĩte thibitarĩ 1,000 cia maigĩrĩra iria irakungia wara mũbango-inĩ wa SHA. Ũtuĩria wa mwĩrĩ kuonania Brian Ndung'u kuma Nyandarua akuĩrwo thutha wa kũhũrwo rithathi 2 nĩ borithi na Kenya kũregana na ndereti ya Pasaris ya kũhotomia mĩrũrũngano ya thayũ hakuhĩ na mbunge. Macio mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũrehire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndĩrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no mĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thinacara hetũkĩtie ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega na na wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Musairi wa ngoro ĩno yakwa gũtũũra ngwendete niĩ na ngũtigĩrĩte wengayo cayagĩra ngoro hũthũ ĩno yakwa gũtũũra ngwendete wohi na ngũtigĩrĩte gũtũũra ngwendete musairi wa ngoro ĩno yakwa gũtũũra. Ũcio tũmwĩtaga Anko Ken wa Koibe nĩ ngũtwara rũmũrũ nginya thaa 1 reke twambe tũthure tũrore marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ. Nitumure magatheti. Jama, karibu sana. Asante sana Jeff. Kurathi atia mwena ucio ni kwega? Gwithayo muno. Ii. Onani mwena udi na uru. Guthikagiriria munene ndu yakuria Ngeretha. Ii. Coco ugaga atiriri. Ii. Ndekwenda kugathimirwo kanua. Ii. Buthuri ucio ri. Ii. Ground ni tofauti sana but anyway tukiuga ate riu ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũhorerete twetereire mũthenya ũgĩkinye no ni ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha piũ ma ta Mũkenya nĩ ciana citũ iria roragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano he rũgano tũrarĩ na ruo rwa kamwana ka kũrĩa etagwo David Mwangi uria woragirwo athiĩte kũgĩra last born wao kũrĩa Utawala athiĩte tuition. Yes. Kamwana kau karĩ na mĩaka 19 tamenya family yao na maikara kũrĩa Mũkuru maroigaga nĩ magirĩtio makaimwo permit ya gwĩka macakaya matingĩka macakaya na mathiko nĩ rũciũ Friday na kana kau nĩ gakũhurũkio kũrĩa gwitũ mwena wa Moro
Hari na rugano rungi turekite rwa mwanake ungi wa kuria mwena wa Kirinyaga miaka 28 mwanake onake mundu munini muno haya hari rugano rwa mwanake wa miaka 17 ga kuria Nyandarua kauna ko postmortem mwira imireira raiga arathirwo maita meri ni maabitha borithi heka mwana kage ga thukuru wa kuria Njenga Karume ka miaka 17 ona ko karathirwo kamwana kau kaumaga gathiaga midterm gakirathwo na gagikua heka mwana kage kana haha rungai yani warora ciana iri iroragirwo ona itikinyirie miaka 20 na kai wagweta andu a Gikuyu-ini ndarora ni maritwa macio ri ni uhoro ucio ni uranjikira kiha na uhoro wa kiha piu tarauna hahanyu hatire mwanake wetagwo Kinyagia kino utumurira au matingiaria he mwanake ungi wa kuria ari Muru uria uretwo Kawanjiro na muritu ungi wanyitirwo kuria Kamakis atongori itu ni ndui kana ni kanwa ma matingiaria no ciiko ici ciothe ri ni nduru tondu riu ni ruciaro rwa rucio anake acio nio mangigatongoria bururi rucio na angikora tongoria ria megiteini umuthi matingiaria ni marahetiria andu aria mamathurire no Ngai ri maitho make ni marona moguo tu maitho ma Ngai meragwo atiriri matire njereri matu make matire njika na andu aria mahinyagiriria andu aria matari na hinyari muthenya wao nao ni ugukinya na nitumetereirio na ithwe ndikwiraga horo watukutana kwa debe ini no ri tugitutura tukutanaga kwa debe andu aria mathuro mathie bunge ri makana cio nene ri magakira ni ndika kaima huragwo ngundi ya ndanene ri kwino mundu raria riu ungikoro ni kuria turaria ri tutingirahota kwaria riu reke tukihorere katuthie gatheti-ini ya Taifa Leo. Gatheti ya Taifa Leo irauga Matiang'i abanwa uria wari minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i niambiriirie kweherania na maundu ati nianyitaniire hari ciiko cia gukiruka ihoto cia umundu hindi ria arugamireire ministry iyo akiuga kana akieherania na maundu macio na akiuga we ndari handu akuruhanaga na ngero icio cikaratathi-ini kauga keri ni arari na giikaro na mwandiki witu witagwo Sam Gituko na Matiang'i ni mundu mukari tondu tukumurehe guku ri no nginya tugakorwo twihariirie muno iwire rio kiuria kia indo ciake abuga we ha tuwe ni jagirirwo kwira ni ma ni kuri na ruhonge ruria jagirirwo gucokeria bote bwagadu muno Pejina ni rauga atiriri pastor achemkia waumini waliodai anatafuna sadaka huku ni mwena wa Kafete gwitu Kiambu ati mutungatiri ucio ni araugire ati andu amwe guku makoretwo makimuthukiria ritwa makiuga ati we ni muici wa sadaka ni ndiriaga indo cia sadaka ndirutagira wira na ngahota kuona mbia ciakwa andu acio marari uguo ri mashindwo sana ona angi matire sadaka marutaga no kanua mahora goguo ta githei gwitu ni kuri githeiaga kiare garigo githeiaga rara ribarauga ati baragia ta githei Jombi alienda kazi majuu ashtuka mkewe kapachikwa mimba na ndugu yake mdogo Murume umwe ni arigite guthia Amerika gwetha besha nigetha mutumia wake na twana moikare wega akamaikagiria madola agicoka ri arakorire muiritu kana mutumia uria akihikitie ri ni ena ihu ria muru wa nyina uria munini pio riu cira ucio na nduracirika Bitaifa etagwo Ruth Wangari kwao ni guku Nairobi ni muiritu mwega ena miaka 26 ni muiritu mwega na benya tere wa Karindi mena kamode ni we ucio muhiki ucio ni wa guku Nairobi na ikuru riu ni baba mahurwo matinamba kuingira mwena ucio aya twathie gatheti-ini ya Business Daily rugano ria ndakora runene rutamburukitio karatathi-ini gakana na ruru ni rurahutia arutani na muthikiriria tondu muthikiriria ni akiendaga kumenya uhoro wigie githomo gukoretwo na miario rambereirie kiumia-ini giki yambiriirio ro tariki imwe ya gwetha ngirimiti uria arutani megukorwo makiongererwo mishara tondu CBA kana ngirimiti iria ariho ni rarikirie guthira mweri icio rathirire wa gatandatu ciama cia gutetera arutani bururi-ini KUPPET na ANATI ni irathire metha-ini na TSC
no nĩ ndakora mũthuri ũretagwo Akelo Misori nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KUPPET nĩ arutani a mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ kana mathukuru ma secondary aroiga mĩario nĩ marambĩrĩirie na ĩrarĩ mĩega no ndĩrĩ ĩrahĩa aroiga matikwenda kwehera metha-inĩ matarĩ na kanyamu mahetwo nĩ thirikari ndakora nake wĩtagwo Oboko Milemba nake akiuga amemba nĩ megũbatara gũthio na mbere gweterera magĩberegenyaga kũigua kana kamĩtĩ ya kwandĩka arukana ya kũrũmbũiya mĩcara aruti a wĩra SRC nĩ gwĩtĩkĩra nyongerera ĩyo makoretwo magĩtia nĩ merĩirwo gũkinyagia tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja maũndũ mahota gũkorwo maiguithĩkĩte na makorwo makĩheo mbeca nĩ makoretwo makiuga marenda ngirimiti ĩtambũrũkio o nginyagia mwaka wa 2029 kuma mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ ciha karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily tuthiĩ kũrĩa rwenda-inĩ rwa CBK nĩguo tũcoke tũingĩre ngathĩti-inĩ tũrathiĩ ngathĩti ya Nation mũthĩ tũrambĩrĩria na ngathĩti ya Nation haya ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca gũkũ ndakora euro iraĩ na ciringi 155 nayo pound ĩrĩ 171 gũkũ nakuo dola ĩrũgamĩire ciringi 129 ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria no icokaga ikahingĩrwo kana icokaga ikahingĩra 152 euro 177 sterling pound 129 na nĩ icokaga rĩu ningĩ ũmũthĩ makahingũra na mathogora mangĩ nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Taifa na ndauma kũrĩa gwa CBK tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation karatathi ka mbere ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ roiga United in Grid atĩ ambunge itũ nĩ maranyitanĩire biũ nĩ ũndũ wa ũkoroku na kwahĩra nda ciao gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka maseneta oro hamwe na bunge igũrũ rĩgiĩ ndereti iria ciambagĩrĩrio ndereti iria ciothe irahutia mbeca na county nĩ nginyagia igacirĩrwo nĩ cikaro cierĩ bunge ya 13 rĩu ĩno ĩrĩkuo na gũgatwarwo kũrĩa bunge-inĩ ya Senate kũrĩ na mogarũrũku marekirwo nĩmo ma mbere biũ gatiba-inĩ itũ ya bũrũri ambunge makĩria ma 300 mararĩ gĩikaro-inĩ gũkorwo magĩcangĩra na marahĩtũkia ndereti ya gwĩka mogarũrũku nĩguo gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkorwo thĩinĩ wa gatiba kĩgĩna kĩa NGAF kĩheagwo ambunge atumia arĩa mathurĩtwo kũrĩa kaunti-inĩ arĩa metagwo amaitũ wa kaunti nĩguo meĩtaga na maseneta nao nĩ marathukĩrwo kanyamũ ga gũthiĩ kũrora ũrĩa magavana mararuta wĩra no ngathĩti ĩno ĩroiga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ndereti irahutia mũingĩ wa bũrũri gũtikinyaga ona bunge 50 ĩyo nĩyo ĩtagwo quorum kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri gĩikaro kĩa bunge makĩria ma 349 matikinyaga 50 no mũthenya wa kerĩ nĩ iyo bunge yaihũrĩte abunge kũrĩa magĩcirĩra maũndũ marĩa maramahutia na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maronekana abunge marathiĩ o gwĩka maũndũ marĩa megũkenia maitho mao na makorwo magĩkĩrwo mbeca mĩhuko-inĩ nĩguo gũkorwo makĩramata mbeca cia NGCDF no kũrĩ na maseneta amwe mararegana na ndereti ĩno na gũtuĩka nĩ rongoreirie kũmahe kĩgĩna rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation gĩikaro-inĩ abunge arĩa mararĩ kuo metwarĩte na magũrũ kũrarĩ abunge 300 ngathĩti ĩyo nĩ ĩramĩta rekondi monekanĩte namba ta ĩno o hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua akoragwo agĩikio nja ngathĩti ĩroiga nĩ ũrarĩ ũndũ wa mwanya mũno kuonania abunge kuma kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM nĩ marakorirwo magĩkararia uge wa mũtongoria wao Mheshimiwa Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo akĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na koiga nĩ mũgarũ na gatiba abunge kũheo kĩgĩna kĩa NGCDF kĩagĩrĩirwo matunyũkithio gĩtwarwo kũrĩa kaunti-inĩ gĩkaramatwo nĩ magavana no abunge nginya kĩama-inĩ kĩu na arĩa mwaho wa thirikari marathire kũrĩa bunge-inĩ na kũhetũkia nĩguo makorwo makĩongererwo mbeca kũrerĩkana atĩ abunge amwe nĩ makoretwo magĩkĩgamia ũheani wa tenda na kandarathi iria ikoragwo cirĩ rungu rwa iria cikoragwo cikĩramatwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF na makahe aratao na hihi onao magakorwo makĩgunĩkĩra ho abunge amwe nĩ makoretwo makĩremwo na nĩ gũtarĩria ũrĩa kandarathi ikoretwo ikĩheanwo na kũrerĩkana nĩ makoretwo makĩheo kickbacks icio ticio ngundi cia nda kana kũheo mbeca cia mahaki nĩ harĩ na riboti cianekwo ikarekererio nĩ mũthũrimu wa mathabu ma thirikari Auditor General ikionania mĩako ya irathi oro hamwe
kumwe na kungi ambunge icigo nyingi ni makoretwo magikuruhania na ungumania na giki nikio kiratuma makorwo makenda kugitira kigina giki kia NGCDF kiria giokire o hindi ya mwaka wa 2003 yarehetwo ni ure wari mubunge wa kuria gugwitwo Karau mundu gwitwo Muriuki wa Karwe na igoti nene ni ririga kuga ambunge wira wao ti gukorwo makiramata mbeca cikaratathi-ini kau gaka na ga gatano no maseneta magitongorio ni Edwin Sifuna wa seneta wa guku Nairobi maroiga ndereti ino ni mugaru na watho na wone arehwo kuria giikaro-ini ni magakorwo makimiguithia iratabarirwo ni mheshimiwa wa kuria Rarieda wetagwo Otiende Amolo na mubunge wa kuria Ainabkoi wetagwo Samuel Chepkonga. Icio ni twamba gutiriha tugucoka karatathi-ini ga keri ke hamana maithori kuria Kangema gwa family ya mundu gwitwo Boniface Kariuki uria warathirwo riwa riarite muno guku muthenya wa guku Nairobi ni muthigari na family yake niretia kihoto. Nyina etagwo Susan Jerry neraririkana muthenya wa gatano na mamukirire thimu kuma kuri marigitari a Kenyatta National Hospital makimuria atware ciana Nairobi nigetha mathie makamugire horo matwirire ukai nigetha mugire murwa nyukwa uhoro na thutha wa gukorwo maritie na marigitari muiritu wao kana kairitu kao kurwa miaka 7 ke grade 2 nima ucio no takorirwo akigira no acio angi othe ni makorirwo makigira. Kariuki arari na gukorwo miaka 22 na arakomete wodi-ini ya guthaitira ndore makoragwo mari hatikaini thutha wake gukorwo rathitwo ni afitha wa borithi tariki 17 mweri wa gatandatũ. Kwirikanaga tombo wake niguo wambire gukua na kuma hau aciari ake makirwo mehariririe no ngithie kura gicagi gitagwo gicagi kia Duni kaunti-ini ya Murang'a kuihuri kuna kuri na itu ria kieha rirerekana rigwite kou Takifi na kurerekana kuri na uritu muingi muno wa andu magithie kuona nyina ona baba wao hari muthuri uretwo Kamau wa Kimotho aikarite handu gati-ini ethikire. Nyina wa Kariuki arauga Kariuki arari na iroto nene muno yaratanyaga kumakira nyumba amekirire thitima athomithie aria nyina makiriho na kuratwika ciiko icio ciothe itinakorwo igikinyanira ni tondu ni akorirwo akirathwo. Kwirikanaga muthigari augire atiriri ati ahũthĩrire rubber bullet no kwarorwo ri ararutirwo rithathi cia buruburu kurari na buruburu na gutwika President William Ruto neraonekana ni anyitire baru horo wigie maabitha borithi gukorwo magitharikira muingi cia hau karatathi-ini ga keri ni kuona gabica kahuritwo ha gabica koru muno kandu acio mekure kwao gicagi. Tathikiriria tathie nyamu iria irario micii-ini itu cietagwo noodles na kurerekana ati micii miingi ni koretwo ikirugira ciana ciao irio ici no ati maya gukorwo mehatikaini ya kurwara mirimu ngurani kuringana na uthuthuria uria wikitwo. Kurerekana ati micii miingi guku Nairobi na mataoni maria marigiceirie ri aciari marugagira ciana noodles tondu iheaga na ndagika nini mutumia busy kana family ri busy mwakora ciana igicunga no ndagika 3 gacihe noodles. Mabũrũri ma South Korea na kundu kungi ta India ni makoretwo mabanite wendia wa noodles. Kurerekana toga kwimenyerera na igakorwo ikirehera ciana citu mirimu na njira nene muno. Horo wigie guthea irio horo wigie uria obesity mundu akanora na kana kanini agatunguha na gukerekana toga kwimenyerera ri tugukorwo twina ciana itari nondu irateithia orona hanini. Yes ite ona guthea irio kaingi na kaingire ni kurehagirwo kana ni koragwo na thina ati noodles ni nyamu ici hana minyongoro ni koragwo na etagwo lead aya korona lead na ni koragwo chemical hana muthemba wa cuma ni muthemba wa cuma na kurerekana tungiga kwimenyera na iguthukia ciana citu na njira nene muno. Ona bũrũri ta Nigeria ri ni marugamitie wendia wa noodles kana ona ni itumagira ciana igakorwo ikiumirwo nginya ni kioro tuthie tuhiukite. Murkomen arerekana ndagire ni gukorwo ari ofici-ini yo ya mutongoria kana minister wa ugitiri wa thiini Esther Passaris ni okirirwo muno iguru rigie biro ria erigite
arĩte gũtwara kũrĩa bunge ĩgiĩ mĩrũrũngano na kũrerĩkana atĩrĩrĩ nĩ gũkomborwo akomboretwo tondũ ODM rĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩeherania na ndereti ĩyo tũgĩthiĩ page 15 ndakora Fredi Matiang'i Fredi gũkũ rĩ ararĩria maabitha borithi na nĩ gũkena arakena thigari ikĩhũra andũ na ndakora na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua na no akĩaria haha nĩ ũrona mĩtego ya mbĩa harĩa ararĩria na othe marauga well done marera maabitha aitũ a borithi hũrai andũ acio rithathi piũ mahũra ibiũ rĩu nĩ wacoka mĩtwe yao ya cenji yatuĩka ya ing'ang'i na marauga very badly done maratomithia thigari nĩ kũhũra raia no hĩndĩ ĩrĩa marĩ wabici-inĩ Fredi na Joyfrey marĩ akenu mũno hĩndĩ ĩrĩa thigari cianyariraga mũingĩ. Gor Mahia yafutire kochi wa wetagwo Ziko atĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 mafutĩte makochi 13 na maretha ũngĩ ũmwe mwaka rĩu no kwenda wĩra wa Gor Mahia tũthi ngathĩti ya The Standard atĩ kũrerwo kwĩna imamo cia ũnyitani mĩgwate Abductors Playground. Haya Wanjikũ wathega nĩ erĩgĩte gũikio ngono kũrĩa Kamakis. Mark Amiani nĩ erĩgĩte kũnyitwo mathaa 24 Ndiang'ũ ndoĩkaine kũrĩa athire. Francis Mutunge oronake nĩ erĩgĩte kũnyitwo mathaa 24 na mũndũ ũgwĩtwo John Mulingwa nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩnyitwo mathaa 24. Bicera ya hau gatagatĩ nĩ ya mũthuri wĩtagwo Mohamed Amin atongoragia rũhonge rwa DCI na nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia kũu mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atarĩrie Ndiang'ũ wa Kinyagia rĩ tondũ agĩrwo nĩ maabitha a DCI rĩ atwarirwo kũ kũrerĩkana andũ aya rĩ matikoragwo magĩathĩkĩra watho atĩ jaji nĩ akoretwo akĩũria anja na ihoto na ngurubu cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ rĩ nĩ irauga atĩ andũ arĩa magĩte nĩ andũ 29 na rĩu ahota gũkorwo agĩkinywo igoti-inĩ nĩgetha atarĩrie andũ aya mathire kumatiri mamenyekana nginya thaa ici kũrĩa atongoria kwao rĩ kirĩte ki cia Pasaris kũrakaria mũingĩ cie page 2 karatathi ga gatatũ harĩ mũndũ wakorirwo na irio cia arwaru kũrĩa ofici yake kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital agĩbutwo wĩra. Wycliffe Chogo arutĩte wĩra mĩaka baũni agĩcoka akĩonekana atĩ nĩwe watwaragĩra arwaru irio gũkĩrĩkana atĩ nĩ irio cia arwaru akĩwabutwo wĩra ategũheo mweke wa kwĩyaria arathiĩ igoti-inĩ rĩa wandĩkani rĩa mũcirithania ũretwo Stella Ruto igoti-inĩ rĩa mwawandire kana rĩrĩa igarĩhwo ngarama ya ciringi 667 na ciringi 122 na thendi 30 atĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate no irathiĩ na mbere na kuongerereka o rĩrĩ narĩo no rĩrĩ igoti rĩũrĩtie Amin akorwo agĩkinya gũtarĩria kũrĩa Ndiang'ũ athire. DPP arenda cira wa Baby Pendo kana karĩa koragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya 2017 gũtindatindĩkwo ũrĩ ikore igoti-inĩ rĩa Gĩthumo kana kau nako karathirwo nĩ thigari kwĩna maabitha ana a thigari John Chengo Masha, Lina Kosgei, Cyprian Robi oro hamwe na James Rono arĩa makoretwo makĩrĩ cira-inĩ ũcio na kũrĩ na airangĩ na nĩ ndakora ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩ ya Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Harĩ na kagui kĩa page 14 no gacoka gagekĩrwo mũtwe wa mũrũgamĩrĩri wa atumia gũkũ Nairobi County Esther Passaris arauga atĩrĩrĩ I am under nobody's control. No harora nĩ ũronekana kagui gaka rĩ nĩ kohe na kamba na mũndũ ũrĩa ũragatwara icera nĩ aronekana nĩ wa kĩama kĩa UDA kena rangi wa ngirini ĩgĩoko gĩkĩ na rangi wa yerũ icio nĩ citima marũri ma hurubaru na nĩ ndereti agĩtwara kũrĩa bunge-inĩ ngui ĩyo rĩ ũrĩa coretwo rĩ ena maburabũrita ma mũrũthi no warora nĩ ũrona nĩ ya mũgoma nĩ yanga netha ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 7 twambe tũikĩrie hanini Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma gũtirĩ mũcere ũngĩthĩni kũria tiga okomboka watara expenses ya production ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ na mbũri cia Hampshire na rutha ici tũnĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragethie na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600 kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi
Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria ukorwo ni irenda irio njiganu, ni irenda mai matheru na mai maiganu, cumbĩ ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega. Yagirirwo ni gukorwo na cumbĩ uria wagiriire muno thiini wa thoko, na cumbĩ uyu umite kuri kambuni ya CKL kana ĩrĩa na haria kabere yoĩkaine ta Coopers. Ungikorwo wina tucaũ tunini ugutuhe cumbĩ witagwo CKL Extra Legends na gukamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momiriirie. Kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona yaciara, na nigetha igaciara nginya mwana wina hinya wega, ino nayo kumihe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo irakamwo migurire cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩngĩkorwo ina iria rĩingĩ muno ni undu ni irabatara biomolecules na njĩra nene, ukumihe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Ni wega ngwire ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia, gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Murimi umuthi twi guku Everjoy Farm, na Everjoy Farm haha Mung'etho, na Mung'etho ni barabara-ini ya kuma Sagana guthie Keno, na murugamiriri wa mugunda uyu niwe uramukira muthingi wa urimi. Kwa majina naitwa Pius Kapet, mimi ndiye farm manager Everjoy Farm. Everjoy Farm ni shamba inapatikana huku Murang'a County hapa Mung'etho. Kwa sasa tunakuza mahindi ya silage, tunakuza capsicum, tunakuza vegetables kama cauliflower, broccoli, sukuma, passion fruit, sunflower, sorghum. Guku toguo kuona hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni makoragwo magikuria passion, na makoragwo magikuria passion mithemba iri. Huku tuko na aina mbili ya passion, kuna yellow passion na purple passion. Purple passion na yellow passion hizo tuna maturity date yake ni 6 months after planting. Baada ya ikifika miezi 6 tunaanza kuuza. Market yetu kwa tunazipeleka Nairobi. Tukilinganisha purple na yellow, kulingana na market tunaona purple kuna high demand, na hata ukiangalia bei yake iko juu ukilinganisha na yellow, kwa sababu customers wengi wanahitaji ile ya purple. Bei ya yellow na purple unapata ina fluctuate. Kwa mfano kwa the last season tumekuwa tukiuza ya yellow at 100 shillings na ya purple at 120 shillings. Uguku mena muhea na sunflower. Tumepanda sorghum na sunflower. So sorghum na hiyo sunflower tumepanda purposely kwa ajili ya silage, tengenezea ng'ombe chakula. Wakati wa kukata tunachanganya sorghum na mahindi. So baada ya kuweka kwa silage tunaiacha iferment, then baada ya hapo tunaanza kulisha ng'ombe yetu. Ni makoragwo magikuria mithemba ya thukuma oro umwe na mboga mithemba ingi. Hapa tuko na mboga ina tofauti, kuna sukuma, spinach, kuna cauliflower, kuna broccoli. Tunapeleka pia wakati mwingine tunapeleka Nairobi. Our main market ni Nairobi. Ikilinganisha hizi mboga zote, spinach na sukuma iko kwa high demand, kwa sababu tuko na maji ya irrigation kwa shamba yetu. Huko hatuwezi kosa mboga, tuko na consistency ya kupanda hizo mboga kwa sababu kuna enough water. Thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona thamaki iria mareithagia. For now tuko na 6 fish ponds ambazo tunazikuza samaki na 2, tunakuza tilapia na tunakuza catfish. Kuna borehole kwa shamba, tunatumia hiyo maji kuweka kwenye fish pond yetu. Ikifika wakati wa kuharvest, customer anakuja kwa shamba, tuna harvest samaki same day, anakujia na tunaziuzia. Thiini wa greenhouse ni makoragia capsicum ya maragi. Huku kwa greenhouse huwa tunapanda capsicum, mainly colored capsicum. Kwa sasa the next like 2.5 months capsicum yetu itakuwa tayari kwa market. Capsicum bei ina fluctuate. Wakati nyingine unapata
unapata bei yake iko juu, wakati nyingine bei yake iko chini. Ikienda juu kama hiyo colored capsicum, wakati nyingine inafika kwa 150 per kg, na ikiteremuka chini unapata tunauza kwa 100 shillings. Urimi na ugane mwega. Ukulima ni mzuri, imetuajiri watu 12. Hapa tukiwa wafanyikazi 12 tuko na eka 7. Ucio niwe urugamirire mugunda uyu. Riria tugacamania na mwene ningenda muno tumumenye makiria na tumenye uhoro wa urimi wake, no tondu riu twakora manager reke icio ndigerie njau. Murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria uko ni renda irio njiganu, ni renda mai matheru na mai maiganu. Cumbĩ ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega. Yagirirwo ni gukorwo na cumbĩ uria wagiriire muno thiini wa thoko, na cumbĩ uyu umite kuri kambuni ya CKL kana iria na haria kabere yoikaine ta Coopers. Ungikorwo wina tucaũ tunini ugutuhe cumbĩ witagwo CKL Extra Legends, na gukamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momiriirie. Kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe iria nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona yaciara, na nigetha igaciara nginya mwana wina hinya wega, ino nayo kumihe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe iria nayo irakamwo migurire cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo igikorwo ina iria riingi muno ni undu ni irabatara biomolecules na njira nene, ukumihe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Ni wega ngwire ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia, gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Giamokera muthigi wa urimi kuma guku Evergreen Farm, guku ni Murang'a. Njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL African Limited. CKL African Limited ni kambuni nguthi na yoikaine ya guthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL African Limited, doing more with you. Na kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na mathaa kwa Inoro FM, tugaikara tukirikanagio nĩ Inoro FM. Rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mugatheru twaroiga thirikari nĩ hingĩte thibitarĩ ngiri ĩmwe cia maigĩrĩra iria irakũngia wara mũbango-inĩ wa SHA. Ũtuĩria ũrĩa ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa kamwana ka mĩaka 17 Brian Ndung'u kuma Nyandarua ũronania kuire thutha wa kũhũrwo rithathi 2 nĩ borithi, na Kenya kũregana na ndereti ĩtabarĩirwo nĩ mũmbunge mũtumia wa Nairobi Esther Passaris arongoreirie kũhotomia mĩrũrũngano hakuhĩ na mbunge. We have closed down 1,000 fake hospitals and we are closing a few in the next coming days. Brian tiko gwagwite, Brian ni kurathwara thiro na Brian ni arutirwo rithathi 2 guoko gwake kwa light.
ni tulirithitie ni gũkũbonio kĩrĩ mũthari ũmwe na tũtirĩ ũhoti na hanini tũtirĩ na ũhoti kana citũ itikoragwo na tondũ kwĩna ngirĩria magoti-inĩ itwara igoti-inĩ akora ihutĩtie no tũtikoragĩrwo ciana nginya DCI mwenyewe nĩ takatukanĩirwe aranyita Ndiang'ui na nĩoneka nĩwe wamũnyita agacoka ugaga atĩ ndoĩ kũrĩa athire ũkathiĩ ũkahĩtũra ikara bũrũri ũgana atĩa Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũnene wa mbũtũ ya ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI Mohamed Amin nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia igoti-inĩ we mwene rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩguo atarĩrie ciĩgiĩ kũũra kwa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu Ndiang'ui wa Kinyagia. Ndiang'ui horire thikũ 13 thiru thutha wa gũkorwo acabithĩtie mũtaratara wa maũndũ marĩa andũ ethĩ mathugundaga kũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa matanyaga kũhithũkĩra thingire wa iregi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩthiru. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩatũmire maabitha a mbũtũ ya DCI gũtabania birigiceni kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa Kino gũkĩrĩkana nĩ mamũnyitire mĩgwate na kũmũhira kũndũ gũtoĩkaine. Na mũcirithania wa igoti nene Chacha Mwita nĩwe wathĩte Amin ekinyie igoti-inĩ torĩa turamenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Jogona. So mine is to confirm to KS that Ndiang'ui is not under the custody of the National Police Service. Nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũtuĩria gũkũ bũrũri-inĩ DCI Mohamed Amin agĩkinyĩrĩria kĩo mahingĩrĩte orona kana kũnyita mĩgwate mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ nĩwe Ndiang'ui Kinyagia na ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa arĩ kwa ihinda rĩa thikũ 13 rĩu. Ĩndĩ Amin nĩahithũririe maabitha ake nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa Ndiang'ui mwena wa Kino magĩethana nake. Unfortunately, he was not in his apartment, but we managed to conduct a search and we were able to recover an assortment of electronic gadgets that we believe would be useful to us in our investigations. Nĩ kumana na kwaga kwa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ mweri wa kerĩ kiumia gĩkĩ bamĩrĩ yake nĩ marokire igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi marĩ na itanya mbũtũ ya borithi nĩ ĩngĩarehire mwana wao igoti-inĩ hĩndĩ macio matiakinyanĩire. The Inspector General of the Police, the first respondent, and the Director of Criminal Investigations, the second respondent, ought to be here before you. The coincidence of the house being broken into by the police, which they now admit, and his disappearance. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Chacha Mwita agĩatha mũnene wa mbũtũ ĩno ya DCI Mohamed Amin arokewe kĩũmbe ũmũthĩ na akorwo arĩ na mwandĩki ũcio wa ndeto nenda-inĩ. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. So let's stop doing drama and stick to what the constitution speaks to. Wakiri wa bamĩrĩ ĩno wa Home Thuku akiuga nĩ maiganĩire na ũrĩa cira ũcio ũraterebwo ĩndĩ makĩenda o kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩgĩthingatithio. So far so good. On behalf of the family nĩ maigua mariribĩtwo nĩ igoti ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩigua igoti-inĩ na tũrakĩ hope for the best atĩ harĩa arĩ in good health and safe and maiguigĩte wega akanya angĩ menake we don't know no harĩa arĩ tũrahokie he is very well and safe. Rĩrĩ rĩtirita rĩa mbere mũnene wa rũhonge rwa DCI hamwe na mũnene wa rũhonge rwa borithi marathwo mekinyia igoti-inĩ gũtarĩria ciĩgiĩ kũũra kwa andũ na njĩra ĩrĩ na kĩriga gũkũ bũrũri-inĩ. This is not right. Why should they abduct someone and instead of producing them to court they come here to start telling us stories about I don't know my client did this. The client what? Ciĩko ici igĩte na mbere na gũtumũra wagagu gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ igeria rĩa kũhotomia na njĩra ya gũkiria othe arĩa maronekana makĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Nĩ ngatho Sam Jogona. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Kenya nĩ mamenereirie na njĩra nene mũtugo ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩtheremagio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri wa kũnyita mĩgwate andũ arĩa mararuta thirikari mahĩtia kũrĩa matũũra-inĩ mwena wa Kĩrĩnyaga arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte nĩ kĩeha kuona mũgathe William Ruto nĩwe woigire we na kanua gake atĩ ciĩko ici nĩ ikũhotomio no gũthiĩ irathiĩ na mbere ikĩongererekaga. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwana akĩruta nyũmba akathigora kũrĩa thĩ mũcamo na tikakwenda shida yana hana shida athi kũruga ndui mundu agĩcira raitia mwana gĩtoro wakwa nĩ mũthomu ndewĩra akĩthire kũria wĩra araiterwo ndui
kana nuko kionje na thire mugima nikiriro kira gikoretwo gikiguika bururi-ini thutha wa gukorwo mbeu njithi ikinyitwo migwate angi magakorwo ringi makiurago na angi magakorwo makiuragirwo riria kwina mirurungano kana cito itukoragwo na tondu kwina ngireja magoti ni itware gotini akora ibutitie no tutikoragire ciana ni tondu riu ni rucio rwitu nikiriro nginya gikoretwo gikiguika magoti-ini riria family ici ciakorwo igitia kivoto. All we want is this Kenyan. Where is he? Nothing more. We are not interested in trouble or anything. There is a human being missing. How much time? I want that person, whether he's dead or alive. You have abducted someone. His family is crying, and you are here telling us stories. Enough is enough. Extrajudicial killings and disappearances must end now. We must stop this madness. Mwara makoragwo makinyita thirikari mbaru makonekana makinyururia mwingi. If you listen to that clip closely, you'll hear that boy abusing the policeman. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Nundu ndagutigite mwingi bururi-ini ukiuria ciura nyingi. Na watu kwa hiyo kwa turamenya kakwa mathire kama thia kwa Kenya izire kuma twara kwa marega kumburo ni kiku ndera gutethwo thigarie na tondu ronda kinya bodi dikando ne kanda toi ngatethwo no na thigarie boy itethie mwananchi mundu abati resign tu mundu yani alethio bwa mundu mundu na mundu ngoroni yake nginya ndisi yayo mwenyewe nitakatukanirwe aranyita ndiangui na neoneka niwe wa munyita agacoka ugauga ati ndoi kuri athire ukabigwo kahituri ikara bururi ubana atia urandi kumwetha ungithie muthie muye mburi na andu ucoke uthie ukamateithie gwetha na we ni uramenya kuri thiete so ni wega muno andu acio metikire marute wira uria kwagiriire tondu bururi uyu tutirona ukiagira na niturona ni uguthuka ndera gutethwo thigarie na tondu ronda kinya bodi dikando ne kanda toi ngatethwo no na thigarie boy itethie mwananchi mbatisa kwina kindu maratubithira kwina white maratubithira ikagitagore gutwanangira ciana tondu riu ni rucio witu twahita kubona tondu ri maroneka muno kana mena bata wako ni mpesa ura mangi ya bia nyingi makoro mena mpesa na mwandu mara mangi matigitwe no kumakoro mea thini piu rumandike murikomeniki kiria ekite ni kurigwa igitwo ni wira wake tondu wira wake ni wa kugitira bururi ucio ni kuonania uria desperate Kiributire ni FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Tuthie kuria mwena wa Kangema Murang'a kuria family ya Boniface Kariuki mwanake uria wahurirwo rithathi ni afitha wa borithi akendia mask gatagati ka mucii munene wa Nairobi no marathie na mbere gwitia kihoto giake matongoretio ni aciari ake moigite mwanake ucio arari mwihoko wao na njuragano iria atungirio ni imatigite mari na kieha kiingi na maithori. Kariuki haracokire gukua thikũ 12 thutha wa kuhurwo rithathi agitangikirwo wodi-ini ya arwaru aria mari hatĩka-inĩ ya ICU thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta. Family ikiuga ona ndĩrĩ na ũhoti wa kũmũhurũkia. Victor Kĩnuthia nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Muciĩ kwa Boniface Kariuki itũra-inĩ rĩa Karirau Kangema andũ a itũra hamwe na arata mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na family ĩno na gũkũ matirĩ maretĩkĩra atĩ mwanake ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ ĩrĩa ĩtacokagwo. Kĩeha na maithori nĩcio irathamaka kũrĩ arĩa othe marekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa mũhutie mũno nĩ Susan Njeri ũrĩa nĩwe nyina wa Kariuki. Mũciĩ ũyũ nĩ wa mwana wa my sister nĩ tũrigithĩtie nĩ gĩkũgĩbonia kĩrĩ nĩ mũtheri ũmwe tũtirĩ ũhoti na hanini tũtirĩ na ũhoti na thirikari ĩngĩtwĩra mwana ũyũ nĩ tũrehe gũkũ tondũ maũndũ mothe tũngĩhoka ũteithio. Ona gũtuĩka thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yeranĩire kũrĩha mbiri yothe ya Kariuki thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta na President William Ruto kũhe family ĩno ciringi mirioni 1, andũ a family maugĩte kĩrĩa marenda tu no kĩhoto kĩa mwana wao na arĩ mũkuo. Nĩarahurũkire rĩu tũtirĩ ũndũ tũngiuga ararĩ na mũndũ ũrarĩ na meciria mega na marie. Rita rĩakwa rĩa mũico kwaria na Boni nĩanjĩrĩte ũrĩa angĩenda kũiga aciari ake wega amakĩre nyũmba na mone handũ hega angĩhota gũthiaga agakora aciari ake maikarĩte wega. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, mũrunawe wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na Betty Maina nĩ mamenereirie maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Now, we really sympathize with the police. Sometimes they are finding themselves in a very precarious situation. We are very much against it. We condemn. Vijana already
wamewekwa katika remand wastakiwa katika manda, na ikitoka hapo tunaomba serikali bando na court iweze kucompensate family. Tumechukua nafasi hii kukasifu hii maneno ya excessive force from our police officers, na tuambie lazima wakuwe soba kwa kazi. Kariuki atanyitwo gukahurukio muciini kwao kangi majuma ya kiumia twerekeire. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tuthie kuria Nyandarua kuria na kuthuthuria uria urekirwo mwiri-ini wa Brian Ndung'u wa Wanjiru, kamwana ka miaka 17 na karia koragirwo hindi ya mirurungano ukindirite ati gakuire thutha wa kuhurwo rithathi igiri ni borithi. Ndung'u arathiirwo kuria tauni-ini ya Karau kuri muthenya wa gatatu ga kiumia githiru hindi iria mirurungano yacacite. Njuragano iria yacokire kumenyekana thutha wa aria marurunganaga kumuthukia thibitari-ini wa JM Memorial, na hindi iyo nirio mirurungano yacacire na aikaria mwena ucio amwe magicina ceceni kana wabici cia thirikari. Mwandĩki kuria Nyandarua Simon Ngure ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu wa kieha. Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũratabaniria ũthuthuria ũcio nyũmba-inĩ ya kũiga kuoya thibitarĩ wa JM Kariuki Ol Kalou mbere ya family ya Brian, maafitha a rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya borithi IPOA o hamwe na maafitha a rũhonge rwa ũtuĩria DCI ararekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ Brian akuire kumana na nguraro igĩrĩ cia kũrathwo. Riboti nĩ yaumĩra Brian nĩ kũrathwo arathirwo na arutwo rithathi igĩrĩ, ararathĩirwo guoko kwa light, na matokeo nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ moneka kĩhoto, na ndathaitha tu thirikari ĩtĩkĩre kũbuata kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mũnini mũno, tondũ ananyitwo kĩia ndanoragwo agĩka maũndũ maganu, koguo kĩhoto kĩa Brian nĩ tũrakĩbatara. Family ya mũtigaire nĩ ĩtĩkĩrĩte riboti ĩyo na gũikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthika mwendwa wao, kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo mũnene. Hatujapata mtu yoyote wa serikali kuja kutusaidia, tunajishughulisha wenyewe. Tunaomba tu tupate haki kama familia ya Brian. Gavana, tunakuongelesha uweze kuja kushirikiana na sisi jinsi hata tulivyoona kwa koti mnasema mnafuatilia haki, tunaomba pia sisi tukaweza kufuatiliwa. Oho nĩ morĩtie atongoria arĩa athure kaunti-inĩ ya Nyandarua kũmateithĩrĩria gũthingata kĩhoto, kuona nĩ marekwo kũrĩ na njama ya kũhotomia ũkinyanĩria wa kĩhoto. Nĩ twathiĩ na tweterera mahinda macio mothe twaikara. Brian ti kũgwa gwĩte, Brian nĩ kũrathwo arathirwo, na Brian nĩ arutirwo rithathi igĩrĩ guoko gwake kwa light. Koguo nĩ ndĩrauga andũ a wendi mwega na thirikari na counties moke tũnyitanĩre nĩgetha tũhote kuona haki ya Brian. Brian arathĩirwo nja wa ceceni ya borithi ya Ol Kalou wa gatatũ kiumia gĩthiru, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũrũrũngano wa Gen Z gwakĩrĩria mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari riu ni yaniriire ati ni irikitie kuhinga makiria ma thibitari 1,000 iria ikoretwo igikungia wara niguo igunike na marihi maingi ma mbeca mubango-ini wa urigitani wa SHA. Mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ni waniriire uhoro uyu akiuga thirikari ni ihotorete kuna kunyorotha iremithia na mihinga iria ikoretwo igumeire utungata ucio. Aheanite ndumiriri ino akiariria Kenya aria maikaraga muciĩ-ini munene wa London kuria bururi-ini wa Ngeretha. We have closed down 1,000 fake hospitals, and we are closing a few in the next coming days because there are still those who want to change. For example, somebody has gone there for an outpatient, they want to change it to be an inpatient so that they can claim more money. Those ones we are going to shut them down, and we're going to make sure that the program is clean. Today, there are no exercise books. Whenever you went to hospital, you would carry a small slip, then the doctor writes something there, and then you go to the next place, and then we stop that. Now, we have moved to a digital platform. In the last 8 months, we have paid for treatment of 4.9 million Kenyans under SHA, and we have paid 53 billion Kenya shillings. By the end of the year, we will have paid something in the order of between 75 or 80 billion Kenya shillings for treatment. NHIF used to pay between 20 and 25 billion shillings every year. SHA is going to be paying 3 times because we have brought more people into the equation.
Ningĩ nĩ ateterithitie atĩ ndaracoka na thutha harĩ gũkinyaniria matuona maria matarakenia Kenya rĩngĩ bata makorwo marĩ magũkinyũkithia bũrũri na mbere. We have a country to look after. I did promise that I will lead from the front. I want to tell you I will lead from the front. Because I have a job to do. I told you it's not always that you get an opportunity to be president. And it is my responsibility to make a difference. Tough as the choices are, difficult as the decisions are, I will make those decisions so that we can move the country forward. Because if I don't, we will mark time. You know, many people tell me, oh, you know, you should not have made too many difficult decisions in your first term. You should have waited so that you can do them in your second term. My friends, if I can do it in 5 years, why do I need to wait for 10 years? Because these decisions we've always postponed. Somebody has to make these decisions. I have decided that I am the person to make these decisions for Kenya so that we can change our country. I could choose to be popular, to make convenient decisions. You know, that's not me. Let me make the decisions that will change Kenya, and I am very proud that we are moving the country forward. Riboti ĩgĩtũhingira mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe matemo no wanaciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 19 namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũgĩthiĩ na mbere na kũririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Musairi wa ngoro yakwa gutura gwendete niĩ na gũtigĩrĩte wekayo cayagira ngoro hũthũ ino yakwa gutura gwendete woi na gũtigĩrĩte gutura gwendete musairi wa ngoro ĩno yakwa gutura gwendete owe ũnginyũkithagia ikinya ndirarĩkie mũthenya ũngĩ babũra caĩra ngoro yakwa gutura gwendete woi na gwĩtigĩrĩte gutura gwendete musairi wa ngoro ĩno yakwa gutura gwendete niĩ na gwĩtigĩrĩte wekayo cayagĩra ngoro hũthũ ĩno yakwa gutura gwendete woi na gwĩtigĩrĩte. Sayagĩra ngoro ĩrĩa mwĩtigĩrĩte kwĩ Ngai ũcayagĩra ngoro ĩrĩa mũrũmbũragia
wega yusayagira mbeu yake niguo ndikore gutura gwendete uina gwitigirite gutura gwendete mushairi wa ngoreno yakwa gutura gwendete nie na gwitigirite wega yusayagira ngoreno iteno yakwa gutura gwendete uina gwitigirite gutura gwendete oyo sayagira ngoro yakwa gutura gwendete owe watharire muoyo wakwa wanyonire ndorete kugwa woi moko-ini moru githara maica makwa gicaira ngoro ino yakwa gutura gwendete mucairi wa ngoro ino yakwa gutura gwendete nie na gwitigirite wega yucayagira ngoro no iteno yakwa gutura gwendete woi na gwitigirite mucairi wa ngoro ino yakwa ni wega owe undurie wega-ini waku ni wega ingicurania kuria undutite gutura gwendete nie na gwitigirite gutura gwendete mucairi wa ngoro ino yakwa gutura gwendete nie na gwitigirite wega yucayagira ngoro no iteno yakwa gutura gwendete uina gwitigirite ndina gikeno kiingi kuona ati nimenyanite nawe ndina gikeno kiingi kuona tha ciaku iri iguru riakwa ndina gikeno kiingi ni uguo cayagira ngoro yakwa gutura gwendete nie na gwitigirite gutura gwendete mucairi wa ngoro ino yakwa gutura gwendete nie na gwitigirite wega yucayagira ngoro no iteno yakwa gutura gwendete uina gwitigirite gutura gwendete mucairi wa ngoro ino yakwa gutura gwendete nie na gwitigirite wega yucayagira ngoro no iteno yakwa gutura gwendete uina gwitigirite tumwitaga Anko Ken wa Koibe rwimbo rwitagwo mushairi wa ngoro yakwa na rwatukinyiria wega thaa imwe hitukitie ndagika 26 hari haria mundu akoragwo akinyite akenda guikara agicayagira Ngai nigetha akimwita amwitike hatiri undu ngigwenda kwamba kuguthuka barabara-ini citu ruciri nigetha tumenye uria guikarite muthe tugukorwo na andu a matatu nigetha tumenye uria barabara citu cikaraga niki gitumaga matwarithie ngari uria mekwenda rimwe gari ya traffic we uhuthagira highway wakinya haria Ngara ukahuthira highway umuthi kuri na jamu muno iguru niyo twitaga haria highway iguru kwina jamu kuingira haria Koja kuingira uguo Tomboya Street ari na jamu nene muno uguo andu methe no magerere rungu kahama rungu mathi uguo itha wingire na town kana wingire na Moi Avenue orio ngenda cagura njira ni imwe kana njira ni igiri wenda warahuthira Professor Wangairi Mathairo ndiramenyithio barabara yo ti njoru muno muikari wa kuria gugwitwo Kipande Road otikoru muno kuu kungi guothe ni kwega ungenda guthie miena ya BS no uhuthire either Kariakoo Koru ona BS Koru uguo niguo Eriko aranjira wena wi barabara ya Thika Road jamu ya mbiriria haria hetagwo Survey muikari wa Kiambu Road nawe barabara kana jamu umuthi ya mbiriria haria hetagwo Wambui Road gucoka guginya DCI angikorwo hari handu kuona tumenyithie kwitukira 22989 haria hegwitwo Mombasa Road gukinya Haile Selassie Avenue gari ni iroka uguo mdogo kuria gugwitwo Upper Hill gari ni raharuka uguo mdogo guthii uguo kundu gugwitwo Agwings Kothek kuingira uguo Valley Road kuhutia uguo handu hegwitwo Serena na irathi uguo kahora muikari wa kuria gugwitwo Kitsuru kwambata uguo ginya uhutia wa Yakiwi gari ni irathi no itira handu ikwamite ni irabata moja kwa moja gari ya traffic
Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Mũgeithie mũthikĩrĩria, carcinoma nĩ mũthemba ũmwe wa mĩthemba ya cancer ĩrĩa ĩkoragwo ngurubu-inĩ cia mĩthemba ĩrĩa ĩrwaragwo ya cancers. Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabi Mission Hospital ũmũthĩ nĩ gũtũbundithia kitengo gĩkĩ gĩa carcinomas. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM. Nĩndoka o rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa twathomaga ũhoro wa cancer. Njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabi Mission Hospital na ngoragwo ngĩrigita maitho. Rĩrĩa twarĩ haha hingo ĩngĩ nĩ twathomire ũhoro ũrĩa cancer ĩngĩgayanio ikundi cigana, na tũkiuga gĩkundi kĩa mbere gĩa kũgayania cancer nĩ primary na secondary. Tukiuga primary nĩ rĩrĩa cancer yumĩte ritho na secondary nĩ rĩrĩa yumĩte kũndũ kũngĩ. Nĩtwacokire tũkĩgayania cancer na njĩra ĩngĩ, rĩrĩa twaugire atĩ no tuge cancer ĩrĩa yumĩte ĩtagwo carcinoma, ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo sarcoma, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo lymphoma na melanoma. Ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tuoye gĩkundi kĩu kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo carcinoma. Twaugire atĩrĩrĩ, carcinoma nĩ rĩrĩa cancer yanjĩrĩirie lining ya ngothi kana ya mwĩrĩ ĩrĩa tũmĩtaga epithelium. Atĩ lining yaku ya mwĩrĩ rĩ, ta ngothi rĩ, cancer no yume hau. Na gwakinya nĩ ritho rĩ, lining ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaffectwo mũno nĩ cancer ĩno tũmĩtaga carcinoma rĩ, nĩ part ĩrĩa tũmĩtaga conjunctiva. Conjunctiva nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ritho rĩa mũndũ nĩ ũkuona part ĩno njerũ ya ritho rĩake. Part ĩyo njerũ ya ritho rĩake ĩkoragwo ĩhumbĩirwo nĩ gakothi gaceke mũno tũgetaga conjunctiva. Gakothi kau kahumbĩrĩte ritho part ĩyo njerũ rĩ, nĩko kanyitagwo mũno nĩ cancer ĩno ya tũmĩtaga carcinoma. Na yanyita gakothi kau rĩ, tũmĩtaga squamous cell carcinoma of conjunctiva. Atĩ nĩ squamous cell kana nĩ cancer ĩrĩa nyitĩte hau. Cancer ĩno rĩ, rĩrĩa yanyita mũndũ rĩ, nĩkoragwo na dalili. Nĩ ĩkoragwo na dalili. Dalili ya mbere, mũndũ akwanjĩrĩria kuona ritho rĩake rĩrĩ itune, akaigua ritho rĩake rĩtirĩ na gĩkeno nĩ tarenda gwĩthũa, ritho rĩake akaigua nĩ tatarenda kuona ũtheri. Na ũngĩrora part ĩyo njerũ rĩ, nĩ ũkuona hena kaũimbo gakũrĩte ka white, gakũrĩte ngothi-inĩ ĩyo ya hau ha white, na no wone gagĩkĩra gagĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Cancer ĩno ĩtagwo squamous cell carcinoma ya conjunctiva ndĩturaga. Ĩndĩ ũrĩa ĩkĩte no gũthiĩthiaga na mbere ũkonaga kena kaũimbo gatarakũigana thayũ na karakũigana kĩmako. Gathĩna gaka kana kaũimbo gaka kangĩaga gũthaitĩrwo na kũrorwo wega na kana kũrutwo rĩ, tondũ nĩ cancer rĩ, no ĩtambe yanjĩrĩrie kuma kũrĩ ritho kana conjunctiva na yanjĩrĩrie gũtonya kũndũ kũngĩ. Yatonya kũndũ kũngĩ rĩ, cancer ĩyo tũkuga nĩ ĩthiĩte kana nĩ ĩtambĩte kũndũ kũngĩ na no ĩrehe ũgwati mũnene. Cancer ĩno rĩ, nĩ ĩthondekekaga. Cancer ĩno nĩ ĩthondekekaga ĩngĩmenyeka tene, ĩtananjĩrĩria kuma na gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ĩthondekagwo atĩa cancer ĩno? Kĩndũ kĩa mbere, tũngĩona mũndũ wĩna squamous cell carcinoma ya conjunctiva kana wĩna cancer ĩno ĩ ritho ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ, nĩ yeheragio na njĩra ya gũthĩnjwo, hagatemwo, ĩkeherio yothe nginya mĩri yayo na ĩgakorwo nĩ yakorwo yehera. Number 2, cancer ĩno no ĩthondekwo na njĩra ya kũhehia, tũmĩtaga freezing therapy kana rĩtwa rĩngĩ tũmĩtaga cryotherapy. Nĩ hau cancer ĩyo ĩrĩ, hagahehio, hagekĩrwo barafu, hakaheha piu cells icio cia cancer ĩyo cigakua nĩ ũndũ wa barafu ĩyo. Na njĩra ya gatatũ rĩ, cancer ĩno nĩ ĩheagwo ndawa iria tũciĩtaga chemotherapy. Na chemotherapy ĩrĩa tũheanaga tũmĩtaga topical chemotherapy okorwo ndĩthiĩte kũndũ kũngĩ. Ti ndawa cia kũnyua,
aca ĩndĩ nĩ ya gwĩkĩra ritho. No treatment ĩno kana gũthondekwo gũkũ na ndawa rĩ, mĩrĩrĩa cancer ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ. Ũguo cancer ĩno tũmĩtaga squamous cell carcinoma ya ritho nĩ ĩthondekekaga ĩngĩnyitwo mbere. Ũngĩcererwo cancer ĩno no ĩtambe na ĩthiĩ kũndũ kũngĩ na no ĩtuĩke ũgwati mũnene ona kũrĩ muoyo waku. Kwoguo ũngĩona kawĩimbo gothe thĩinĩ wa ritho rĩaku rĩ, tiga gweterera, thiĩ ũrorwo nĩguo kamenyekane nĩ kĩĩ. Tũngĩcoka tũngĩhota gũkona tũmenye nĩ squamous cell carcinoma ya ritho, no ĩthondekwo na yehere. Wega nĩ wona kawĩimbo kana kaũndũ gothe karĩ ritho rĩaku na kena nĩũragetiga nĩ kawĩimbo ka mũthemba fulani ũtarakamenya rĩ, teng'era mũno ũrigitwo, nĩ ũndũ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na kũiga nguraro rĩ nĩ kũimbĩrwo. Mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩwe igwĩra rĩu rĩ ndũrĩ mũrigĩrĩre. Gĩthomo nĩ kĩega amu ũgĩ hĩndĩ ciothe nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ndwambagia, no wĩna ũgĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũhĩgĩre na wĩna ũtheri ũkĩra ũcio tarĩ ũragĩa na ũmenyo wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũyũ. Tugaga nĩ kĩrathimo na ũtonga mũnene, tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ amu nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Rĩu rĩ, oi, ũrĩona mũndũ akĩte harĩ we na ndarĩ ũndũ arakwĩra endaga gũkuona. Ni arata nĩguo rĩmwe mekaga. Niĩ rĩu wanyona haha rĩ, niĩ ndĩrenda gũkuona. Ni ũyũ. Niĩ rĩu na ndũkanjũrĩra ngwĩre ũndũ. Niĩ ndirĩ ũndũ. No ũkorirwo wĩ naguo. Niĩ ona ngũririkana mũndũ oigĩte atĩrĩ Mũgĩkũyũ atĩ maitho nĩ mamenanagĩrwo. No aigua tarĩ kanua. Kana kũnjĩra ta mũndũ wa mũkawa ugaga atĩrĩrĩ. No idle sitting. No idle sitting here. No idle sitting here. Asa mũratari ona angĩkũhũra thimũ akwĩre no ngeithie ũndũ ũcio wiki ũkĩrĩ wa gũgũkenia. Tiga nĩ ithuĩ twathondekire wahũrwo thimũ nĩ mũndũ ena ũhoro rĩ, ũgatinda ũkĩmũria ũgũkiugaga atĩa iki gĩkũhũrĩra ngeithi Paulu. O ngeithi tu ona atakĩrĩ rĩmwe ndanakũhũrĩra ngakwĩra ndona tũtiĩrĩgaine ndeciria ngũng'etie. No ũcio akĩrĩ ũndũ, ũcio akĩrĩ ũndũ guo mwene. No kaĩ wakĩndokera rũcinĩ ũndindĩrĩre haha ndĩna wĩra ndĩraruta ũrandeithia. Nĩguo reke tũmenyerere tũthiũrũrũkanagia na kĩruru tũthiũrũrũkanagia na kĩruru kĩa mũtĩ ũrĩa kĩrathiĩ. Ona he mũtumia wa haitũ nĩ mũnini wokaga akanengerwo mbembe cia gĩtheri nĩ mami. Haya agathandũra mami agathura mboco makĩaragia rĩu na gĩtirĩ kĩrahagĩrwo keraga mami atĩrĩrĩ na kaĩ gĩkĩhĩa nĩ ngomba kũrũmaĩ na gĩtirĩ kĩrahagĩrwo na nĩkĩa mbembe nyũmũ. Rĩu ũguo nĩ kwĩra mami atĩrĩrĩ nyuma na kũndũ ngũthiaga ndirĩ na ihenya horera ngahatũ nĩguo rĩu agĩkorwo ndũrĩ na gwa gũthiĩ rĩ tiga kũndokera. Andũ acio metagwo idols na nĩ kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ idol minds atĩ are the workshops of the devil. Nĩ ũmenyaga ũndũ ũmwe wa Ndaro tũngĩonana nawe mũno rĩ harĩ ũmwe witũ wa indo nĩguo harĩ ũmwe wakora ũrĩa ũngĩ wĩra-inĩ wake. No ũcio wa indo rĩ egũkorwo arĩ thĩna harĩ ũyũ ũngĩ nĩguo ndũgĩke atĩrĩrĩ wa Ndaro ũguo rĩu menyerete gũkũrokera rĩ nĩ ndagĩa ndabu ndigũcoka gũkũrokera ũguo na nĩguo tũteithanagia we tũtagĩikaraga. Ĩyo nawe rĩmwe ndokagĩra karĩ o gwaku gwĩtĩ no gwaku ingĩikara andũ nake nyina werũ kĩnjĩraga thiaga tene ũroka kũmũikarĩra atũhe gĩa kũrĩa narĩ tondũ niĩ ndirĩ na moko makũruga na magwĩka na magũkũhe kĩu kĩbiriji mũthuri rĩ ndatindaga thiĩte riko aikĩraga biriji akaruta rũcuthĩ kana mũtwe ĩyo kai kana ihurĩra araigĩte mũgakĩrĩhiũhia mũthuri nĩ arĩ nyongo yake haiya no tia rĩu nĩ atene arĩu arĩu ũkũreherwo maindo maingĩ wĩra wa manyamũ mangĩ metagwo ngamatũya ngamaidomi atĩ maidomire wona athuri mahogoete ũguo kũrigoya rĩ ĩta kĩboroboro reke ngwĩre indo iria mararĩa ndĩrĩ mũthuri mũngũ ndũkanage rũcuthĩ nĩguo kana ihu kana mũtwe ĩni biriji gwaku na kĩbũyũ gĩa thubu na gĩocũrũ ona na mĩtĩ ĩngĩ hau ũguo ĩrĩa ya marũngo ndĩraheirwo yes ũrĩa ndeka rĩ ngakũhe rũciũ reke tũrokanĩre. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro.
nitwendete muciĩ munene wa Nairobi na nitwendete marathon ya gũkũngũĩra muciĩ munene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa muciĩ munene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Gwazenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibata. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Kĩrabu gĩa Posta Rangers nĩkĩrĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti wa gũgathaka o rĩngĩ thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL thutha wa kũhatĩrĩria kĩrabu kĩa Naivas na bao 2-1. Ona thengia ya Naivas kũgũtha Rangers na bao 1-0 mũthenya wa ira mwena wa Murang'a. Bao ĩno ya mũmwe ĩrĩa ĩrabungirwo dakika-inĩ ya 22 nĩ Mark Vivian Kesa ndĩnaigana kũgarũra ũhotani wa bao 2-0 ũrĩa Rangers magũthire Naivas harĩ ngucanio ya mbere kĩharo-inĩ gĩa Thika. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Naivas mararemwo kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene ya FKF Premier League, nguona kĩmera kĩhetũku marutĩirwo o thĩinĩ wa playoffs nĩ kĩrabu gĩa Sofapaka. Nacio mbĩtĩka cia ligi ya mũbira wa magũrũ matũũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua nĩcibangĩirwo gũgatũkũranwo thĩinĩ wa iharo citiganĩte wikendi ĩno, na mbica ĩno tũgũcorerwo nĩ Patrice Simbili. Mashindano ma mũbira ma FKF ligi ya Nyandarua wikendi ĩno magakorwo mahana to. Kĩrabu kĩa Ivory FC akorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Starehe FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mutanga Stadium. Kĩrabu nakĩo kĩa Sparks United akorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Shamata All Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Fari Primary. Kĩrabu nakĩo kĩa Murua FC akorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Man City FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mairo 10 Primary. Gũkũ kĩrabu kĩa Savannah FC nakĩo akorwo gĩkĩona maitho kwa maitho na kũmenya no mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Shark FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wagui Primary. Kĩrabu nakĩo kĩa Sparrow FC akorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mutanga. Kĩrabu nakĩo kĩa Jua Kali FC akorwo gĩkĩona maitho kwa maitho na kũmenya no gĩthaka mũbira gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Mugumo FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa KMTC Olkalao. Kĩrabu nakĩo kĩa Brook FC akorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Baraka FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Rũriĩ Stadium. Kĩrabu nakĩo kĩa Razorbacks akorwo gĩkĩona na kĩrabu kĩa Ngano Young Stars thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ngano Stadium. Kĩrabu nakĩo kĩa Green Bread FC akorwo gĩkĩona na kĩrabu kĩa Lions Heart FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mirangi Primary. Kĩrabu nakĩo kĩa Green Valley FC akorwo gĩkĩona na kĩrabu kĩa Olympic Olkalao thĩinĩ wa kĩharo kĩa KMTC Olkalao. Ngĩripota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na mũthia mahenya ma Nairobi City Marathon nĩ marĩkĩtie gũcokereria ikereka rĩa kana rĩkĩrugũrio na kũrĩa rĩrĩkĩtie kũgucĩrĩria ateng'eri 15,000 na namba ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka gũgĩkinyĩria mũthenya wa mũthia wa kwandĩkithia arĩa makanyita itemi. Hamwe na arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia nĩ ateng'eri a kuma mabũrũri mangĩ 75 na akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mahenya maya, director wa Nairobi Marathon Kennedy Tanui nĩakenetio nĩ ũrĩa mahenya maya makũrĩte nginyagia nja wa bũrũri, akĩũria ateng'eri a Kenya kũhiũkia mweke ũyũ na kuonia thĩ yothe ũhoti wao wa kũhiũka thĩinĩ wa mahenya ma ng'endo ndaya. Angalia gauge ya performance kwa hii ni platform moja ya kugauge performance yako. Uangalie tuko na nchi kama 75 ambao wamejiandikisha kwa hii mbio ambayo ni international, lakini Wakenya ni wengi na wale kutoka mataifa ya ng'ambo pengine ni wale wameimarika kimichezo. Kwa hivyo kuja nao hata ujiangalie
uangalie umefikia wapi ukiwa na hao stars ambao wanatoka nchi za ng'ambo. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Tuva wa mathako na Inooro FM. Areke rĩu twambe tuhiũke moja kwa moja, no nyende rĩu twambe tuthie kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa gũkũ twathiĩ Nyandarua County, na tũgĩthiaga Nyandarua County no twende kwamba gũkũririkania atĩ rũcinĩ rwega twĩna mbia kĩmanjĩka gĩa ciringi ngenenge ciringi 100 na ciringi 500 igira kũra kwa *272 *1# wote gukorwo ugiikara wega. Uguo niguo tugwenda muthikiriria o ringi ya thimu yaku ingira gwa *272 *1# wote gukorwo giteithika na njira njega. Nigwendaga kwamba kuhiuka moja kwa moja nginya kuria mathako-ini, na twa mathako-ini ni kwenda gutwara Magical Kenya nigetha umenye uria maundu maikaire na umenye uria ungihota gukorwo ugibanga wihariririe wega ni tondu maundu ni mega. Magical Kenya wena mubango riku wa gwicanjamura mweri-ini uyu wa mugwanja nyitandara na magana ma a Kenya ikereka-ini ria Magical Kenya Aberdare Trail ria mwaka uyu ria gucerana kwambata irima cia mutamburuko wa Aberdare ni ugakorwo na mweke wa gukenerera uthaka na ugemu wa irurumo ta Karuru, Magura, Gura na Chania. Runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare gacumbire ga kirima kia Aberdare karia getagwo Lesatima Peak na nguruga ya Queen's Cave kuria njamba cia mau cia hithaga. Oni ugakorwo na mweke wa guthaitira maria maturigicĩire na njira ya kuhanda miti turi ngwatanĩro na andu angi aingi aria magekinyia kuo. Wiyandikithie umuthi hatari marihi kana ucerere magicalkenya.com /adventure/nature-trails/ umenye maigi megi kereka ria mwaka uyu ria Magical Kenya Aberdare Trails 2025. Mihango ya kwambata irima cia Nyandarua ira ikambiriria thaa 1:30 cia rucini tariki 4 mweri wa mugwanja ni ukanyitanira na ithi murango-ini wa Shamata runyanjara-ini rwa nyamu rwa Aberdare tutongoretio ni mugure wa Kariru ni tondu wa mathako. Tariki 5 mweri uyu wa mugwanja ukanyitanira na ithi tucere irurumo cia Karuru, Magura na Chania Falls. Na riri ugakiririkania ugakuwa ID yaku, iratu cia hiking, rain jacket, snacks, gofia na indo ingi iria mundu arafatara akiambata irima. Tucemania kuo turameta Magical Kenya Aberdare Trail na ni ya mwaka uyu wa 2025 muthenya wa rucio na muthenya wa Friday ikara wifangite nigetha tugicemania kuu muthenya wa rucio na Friday ni thaa imwe etukite ndagika 47 ino ni ceceni hakuhi nawe rucini rwa umuthi ni tukwenda kwamba kuigua ruru rwa mundu witagwo JB mutumia bolini ene ndakwirite ati ndingiri muiganania nawe ngikwira ciane wakwa niwe muthingi wakwa we ni maica turatheca waku nie ndukanyona maica ndete nawe ndarireke maigane ngikorwo ndakuhe githuri uraria kiini uru magenyi na wa ciana waku nie ndukanyona maica ndete nawe ndarireke maigane kotoete niria muiritu nguneaga turimite nake nguriagira nyumba ngaria thitima ona maguta manywiri nokarogamia mutumia kamurumo kimwiraga ati uri wakwa waku nie ndukanyona maica ndete nawe ndarireke maigane ngikorwo ndakuhe githuri uraria kiini uru magenyi na wa ciana waku nie ndukanyona maica ndete nawe ndarireke maigane kotoete niria muiritu nguneaga turimite nake turimite nake
endaga tumenyo muciĩ wakwa ndũgathuke wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩinyũru mage nyina wa ciana wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane etaniĩra mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake ririkana kwĩ ndĩ na mawanjĩrire ngũikio tuĩke wa kerĩ ngĩkwĩra ngũthiota mumũriga igĩrĩ ndagage mwe gũcura wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩinyũru mage nyina wa ciana wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane otoĩte nĩra mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake weniendera koigĩte wĩ wa mũrango wa thutha nguonage overtime na ndiendaga ũnjohe maica maingĩ maingĩ amu ndĩna ciana irathoma wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩinyũru mage nyina wa ciana wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane otoĩte nĩra mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake na muthenya wa Sunday ũngĩthikĩrĩria kuma thaa mũgwanja nginya thina ciara cia hwainĩ nyĩmbo ici cia TBT kana cia zilizopenda nĩ ihũragwo mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa ngogoyo ya nyĩmbo cia tene agũkũririkania ũmũthĩ nĩ kwega na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ mathĩna ma kũrĩa matatũ mĩtino ya barabara maũndũ marĩa tũkoragwo twĩnamo arĩ thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka 10 andũ mũroinagwo atĩ maitũ nowe kĩboko harĩ mũndũ ndona arũtie nĩ ngũgũcarĩra rwĩmbo rũrũ rwa Sam Kinuthia no mbere ndayare Kenya be njoke kũrĩa kwa Magical Kenya nĩ ngwenda gũthiĩ kuo nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ wanyita ũrĩa maũndũ maikaire mũthenya wa ũmũthĩ ona to ũmũthĩ ona mũthenya wa rũciũ ũrĩa maũndũ magakorwo maikarĩte ngwenda gũgũtwara moja kwa moja thĩinĩ wa Magical Kenya Aberdare Trail wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja nyitanĩra na magana ma Kenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail kana wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja nyitanĩra na magana ma Kenya ikereka-inĩ rĩa Magical Kenya Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ rĩa gũcerana kwambata irĩma cia mũtambũrũko wa Aberdare ũgakorwo na mweke wa gũkenera ũthaka na ũgemu wa Irurumo Takaruru Magura Gurana Chania rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare nĩ tũgakinya harĩa gacombori-inĩ ga kĩrĩma kĩa Aberdare karĩa getagwo Lesatima Peak na nguruga ya Queen's Cave kũrĩa njamba cia maumau ciahithaga o nĩ ũgakorwo na mweke wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa ũnyitanĩri na andũ angĩ arĩa magekinyia kuo wĩyandĩkithie mũthĩ hatarĩ marĩhi kana ũcerere magicalkenya.com/adventure/nature trails umenye maingĩ megiĩ ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Magical Kenya Aberdare Trails 2025 mihango ya kwambata irĩma ici cia Nyandarua ikambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ tarĩki 4 nĩ rũcio twĩgwatanĩro na andũ othe nĩ tũgakorwo na mũgũra wa karũ nĩgetha gĩtuonĩra tũgakinyanga mũrango-inĩ wa Shamata rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare tarĩki 5 naguo tũgakorwo harĩa hetagwo Karuru Magura na Chania Falls nĩ ũraririkania ũgakua kĩbandĩ gĩaku iratũ cia hiking rain jacket snacks ngobia na indo ingĩ iria mũndũ abataraga akĩambata kĩrĩma nĩ thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 8 na ici ciĩgiĩ ambunge aitũ gũkorwo makĩonania ũrĩa mendete maũndũ mao ũrĩa mahĩtũkagia maũndũ mao na ihenya no gwakinya nĩ maũndũ ma kũrora bũrũri matirĩ ũndũ makoragwo magĩka ũhoro wĩgiĩ mawatho ma kũhinyĩrĩria mũingĩ nĩ makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na tũgakiuga
uguo no wega yes tondu mekaga maundu maria marama favor no ni wega mageciria uhoro wa muingi tondu niguo wamatwarire kuria bunge-ini na kuria kungi horo wigie ciana citu kuragwo ciana nyingi muno cia ukuru munini miaka 10 na miaka 12 miaka 16 miaka 17 ni kiha kinene muno ni thaa igire itigaritie ndagika 7 yen mwendo itondo negothiura thieci como ndirithia takeke nyukioro ina thindiri mwene ona ndamwario kona riu ndamitwire maithori magikeno na maithori makea mothe moimaga maitho mbura yacera gwakwendũka na rume riũa wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikire rũrigi rwa mũkehũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũrĩngana ngũyene ndũnaga kwĩraga ĩgũthekio ti kwendwo nĩ rĩthekagia itimũ mbeca nĩ ngai yathĩ itũmaga mũthuri ete mwana wake mũthe ngoro ciagũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ ũranjikĩri thoko na tandakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũa gacoka gũkiuraga thiũrũrũka bũrũri wona maica mathabu kanjiĩra tũthiĩ mwendo baba nĩanjĩraga thaka wa mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi ũngĩenda gwĩkwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega racia ngiri magana ireke ngwĩra cikũ ĩmuni kĩrĩti-inĩ wamenyaga ruo rĩakĩo nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje tondũ ũcio ndũgathira nĩ ndacoka kwĩ maitũ ngarĩ mũrĩka wake tondũ ũcio ndũgathira aiye maitũ nawe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩoiye maitũ nawe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje tha igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 3 reke nyambe njoke kũrĩa kwa Magical Kenya Aberdare Trails edition ya 2025 na kwenda gũthiĩ kuo moja kwa moja itegũte mahinda orona hanini. What's going on? Wena mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ wa mũgwanja nyitanĩra na magana ma Kenya ikereka-inĩ rĩa Magical Kenya Aberdare Trail
ria mwaka uyu ria gucera na kwambata irima cia mutamburuko wa Aberdare ni ugakorwo na mweke wa gukenerera uthaka na ugemu wa Iruru Mutakaruru Magura Gurana Chania runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare gacobire ga kirima kia Aberdare karia getagwo Lesatima Peak na nguruge ya Queen's Cave kuria njamba cia mau ciehithaga. O ni ugakorwo na mweke wa guthaitira maria maturigicĩirie na njira ya kuhanda miti turi ngwatanĩro na andu angi aingi wiyandikithia umuthi hatari marehi kana ucerere magicalkenya.com/adventure/nature trails umenye maingi megie ikereka ria mwaka uyu ria Magical Kenya Aberdare Trails 2025 na hango yakwa bataire macianya ndarwa irambiriria thaa 1:30 cia rucine tariki 4 mweri wa 7 ni ukanyitanira na ithu mubango-ini wa Shamata runyanjara-ini rwa nyamu rwa Aberdare tariki 5 ukanyitanira na ithu tucerere irumo cia Karuru Magura na Chania Falls ni urakirikanio ugakwira tu cia hike ID rain jacket snacks gofia na indo ingi iria mundu arabatara nigetha hote gukorwo akiambata irima. Turameta Magical Kenya Adventure kana turameta Magical Kenya Aberdare Trail ya 2025 tukashemana na mugore wa Karuyo muthenya wa rucio tugitengera tunira tucito cia kuhike netha igire itigaritio ndagika igire muthikiriria *272*1# ni kuhota gukorwo kiingira no kurore besha-ini mwihawa maina nake ari gukunigetha atumenyithie uria maundu magikarite mwena ucio no muthi ni muthenya uria tugaga muthenya wa Thursday TBT ni gwenda kuhiuka kuria kwa we go hihi wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku no ucio gutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riro ri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thorime na njehokeku ya ukuina na matereba mena wigiriki undu mwega ni customers maraheo cashback mathi thafari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumire twa Wigo kuri 20425 nawe kuona shaba Wigo. Let's go. Mweya nake ni mukinyu atumenyithie uria guikarite guku bururi-ini na nja wa bururi kuma hau tuthie kuria CBD tunyitanira na andu aria matwarithagia ngari cia muingi cia gukua muingi tumenye maundu mao tumenye mitino yongerereka uguo niki gutuikaga neo mahusikaga kana neo makoragwo makihutio na njira iria nene muno hindi iria hothe kwagia mutino ni thaa 2 cia rucine mathako Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini. Rucini rwega uri mucini wotugi no tana Inoro FM gikunyita ugeni metha-ini cia mohoro ithaa-ini riri ria thaa 2 ngumenyithie mohoro na njira nguhi. Mendekithia maria matabarĩirwo ni mũmbunge mutumia guku Nairobi Esther Muthoni wa Pasaris akienda kuramata mirurungano ya muingi ni matungitio uregani na njira nene hari ndereti yake. Pasaris arenda arurungani makagiragio gukorwo magithengerera giikaro kia mbunge makiria ma mita 100 kuma haria maratafaniria mirurungano yao. Indi matura-ini ha Kenya marauga hino ni njama ya kuhahama wiyathi wa Kenya uria mahetwo ni gatiba wa kururungana na njira ya thayu na gukorwo magikinyia makaya mao kuri honge iria marongoreirie. Kuma kuria mwena wa Moro mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njuguna ni aratuithĩranĩria ũhoro ũyũ. Esther Muthoni Pasaris mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi aheanĩte mendekithia macio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, akiuga muoroto wa mendekithia macio nĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ hamwe na mĩoyo ya andũ. This is a very important amendment I can see because where we are going right now we are not safe. No one of among us is safe because
Anytime people can come into parliament, they can go to state house. Mendekithia maya nĩ hamwe na arũrũngani gwathagwo kũrĩa mabatie kũrũrũnganĩra, arũrũngani gũkorwo ũraihu wa makĩria ma mita 100 kuma kũrĩa kũheagwo ũgitĩri ta wabici cia thirikari, ceceni cia borithi, thingira wa iregi, bunge hamwe na magoti-inĩ. Aren't you therefore minimizing my opportunity to let people know that I'm unhappy about something? You have to have a certain designated area where you cannot reach as demonstrators, and they have to respect that. Nĩ mendekithia marĩa maroneka gũkorwo makinina hinya wĩyathi wa gũtabanagia mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Akenya arĩa twaranĩirie nao mwena wa Moro makiuga nĩ wĩyathi wa Kenya gũtabanagia mĩrũrũngano matekũgathĩkĩrwo mawatho. Gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩrũrũnganĩra bandi mwena ũmwe na kũrĩa magĩrĩire gũtwara mũrũrũngano wao nĩ wa ofici ĩrĩa ĩkoniĩ ũndũ ũrĩa mararũrũnganĩra. Ũguo nĩ kwagĩrĩire onokorwo nĩ gũgũtegwo gĩthemba kĩu gũtigatengwo atĩ andũ meheo harĩa mekũrũrũnganĩra. Thirikari nginya iria ciarĩ kuo mbere ciaiguaga andũ marũrũngana, na nĩ kũrĩ na hĩndĩ nĩguo thirikari imenyaga andũ nĩ arakaru kana nĩ akenu. Na rĩu rĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkora matua mĩrũrũngano andũ marũrũnganage na watho ũrĩa thirikari ĩkwenda kana ũrĩa wathani ũkwenda rĩ, ũcio ndũngĩrehe umithio wothe tondũ andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo maragia marakara mao kana gĩkeno kĩao. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie ambunge kwaga kũhetũkia watho ũcio wona watemanio bunge-inĩ, kuona mĩrũrũngano noyo njĩra ĩrĩa Akenya mahũthagĩra makĩenda gũthikĩrĩrio nĩ thirikari hamwe na honge ingĩ cia thirikari. Magĩkwo ũguo nĩ andũ marĩ makĩhoto kĩao tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kenya yarĩ ya kĩama kĩmwe nĩ kwarĩ watho wetagwo decision without trial. Andũ maikario ndibĩini mona matacirithĩtio. Hau no ndĩrona ta harenda gũcokio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa ategi a thamaki kũrĩa Mombatha maraiga mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera nĩ maracũngĩrĩra ũnyihu wa thamaki hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa kĩhĩndĩ kana rĩa Indian makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe nĩ mahinyĩrĩirie thirikari na ikundi cia kũheana ũteithio imahotithie kũgĩa na tũtarũ twa kũingĩra iria-inĩ kũrĩa maĩ maingĩhĩire matekũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ nĩguo mahote gũtega thamaki cia kũigana. Kuma kũrĩa Mombatha, Francis Mandi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Makĩaria gũkũ Mombatha, ategi aya a thamaki maroiga ona matonyo marĩa matũmagĩra gũtega thamaki nĩ magiririo nĩ thirikari na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ no marona matonyo maya makĩendio thoko-inĩ. Mavuvi yamekuwa ya uhaba, inabidi tupate vifaa ambavyo vitatupeleka kule deep. Manake baadhi yetu sana tunavua kwa creek. Mavuvi ya creek na deep sea ni tofauti sana. Tulikatazwa kuvua na fishing gears fulani na serikali, na hizo fishing gears ndo zina catch kubwa ya samaki. Sasa zile gears ambazo tulihalalishiwa haziwezi kufanya kazi mchana, lakini ile ambayo tulikatazwa nayo inavua mchana na usiku. Kitu cha kushangaza ni kuwa hizo fishing gears tulizokatazwa na bado zinauzwa tu madukani. Sasa kwa nini serikali isende kwa duka pia ikakataza zisiuze hizo? Marathi na mbere kuga kumana na gũcenjia kwa rĩera thamaki onacio nĩ cithiĩte na mbere inyihĩte iria-inĩ. Unajua kwamba kutokana na global warming na mambo kama hayo, idadi ya samaki imeenda chini sana, especially samaki wale wanapatikana karibu na ufuo, ambapo tumeongezeka, tumekuwa wengi kwa sababu uhaba wa kazi na maeneo ya kuvua ni yale yale na idadi ya samaki inapungua. Kupatikana intervention ambayo itawezesha hao wavuvi wapate training, waende open sea or deeper waters wapate samaki tofauti. Rĩu maroria thirikari ya kaunti na ikundi citarĩ cia thirikari kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ũtegi wao wa thamaki. Tunaomba kipatikana mashirika Kenya Fisheries, County Government pamoja na mashirika waweze kushirikiana tupate offshore vessels ambao inaweza kumanage over 2 weeks ikiwa baharini. Kuna bahari kali ambao sisi tunaiita Kusi. Bahari huwa ni kubwa, imesimama, vyombo vidogo vote haviwezi kutoka nje. So tunaomba tupate na facilities ambazo zitatuwezesha katika kazi zetu, na tunaomba pia tupate modern fishing gears ambazo zitatuwezesha kwenda huko mbali kutafuta samaki. Alafu ulikuwa unaomba serikali, kuna wazee ambao wamefanya kazi mpaka wamefika 70 years. Hana nguvu tena kwenda baharini. Wazee kama wale wako kwenye hizi BMU. Tulikuwa tunaomba serikali iwaangalie wale wazee, wawasaidie. Kama sisi tunao baadhi yao, hata mmoja alikufa mwaka jana, hana chochote. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi.
mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira igũithĩra na wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtũgi Otana twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtelefoni Jathani Kamau na Werwa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu reke ngũmenyithie marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Maabitha a bengi ya IMF nĩ marĩkĩtie icera rĩa ciumia igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩa gũthũrima ũrĩa thirikari irahũthĩra mbeca cia mũingĩ mbara ya gwethanĩra na ungumania na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Maitũgũri-inĩ Rebecca Spechat, maabitha acio marathũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ũgũri wa indo cia thirikari, mĩtaratara ya ũrĩhi wa igoti, wenji wa mahiga ma goro hamwe na mũrutĩre wa wĩra wa bengi nene ya CBK. Maabitha acio nĩ maracemania na maabitha nene thirikari-inĩ, ahũrani a ihoto cia mũingĩ na onjoria honge cia andũ kĩũmbe, kũrĩa mamũrĩkĩte mĩhĩnga harĩ ũgũri wa indo cia mũingĩ hamwe na kwaga kũmũrĩkwo na hinya ũrĩa mbeca cia mũingĩ irahũthĩrwo. Rĩu IMF nĩ gũteithia gũthondeka mũtaratara wa kũgacĩrithia waragania na ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. President William Ruto nĩ anĩrĩire mĩtaratara mĩandandũku ya kũgacĩrithia na gwĩkĩra hinya mogarũrũku thoko-inĩ ya ũcenjania wa mbeca bũrũri-inĩ na kũnyihia mũrigo wa kwĩhoka mathirĩ kuma nja wa bũrũri. Akĩaria thutha wa gũcerera London Stock Exchange bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Ruto augĩte thirikari ĩrakinyaria mogarũrũku thĩinĩ wa Nairobi Stock Exchange NSE kũrĩa mwaka mũhĩtũku yanĩrĩirwo nĩyo ĩtongoretie harĩ ũcenjania wa ndora ya Amerika gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete agatĩtĩrithia muoroto wa thirikari kũhĩtũkĩra mũbango wa Initial Public Offerings IPOs kũiga kambuni cia mũingĩ ta Kenya Pipeline Company KPC rungu rũgamĩrĩri wa kambuni cia andũ kĩũmbe. Ngorono ya wonjoria. Itemi rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia igũrũ cia wagĩrĩru wa iria, thirikari nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũgũra mĩtũngi 20,000 ya iria kuma bũrũri-inĩ wa Poland ĩrĩa ĩkũnyagio mbĩri-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mahiũ Jonathan Mweke nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ. Athiĩte na mbere na kuuga nĩ manjĩtie mũtaratara wa kũrĩha mbeca makĩria kũrĩ arĩmi arĩa marĩ na iria imatana rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, akĩũria arĩmi mekĩrĩre gũtigĩrĩra iria rĩao rĩna wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo mone mbeca makeria. Quality ya maziwa yako ikiwa juu vizuri, ikiwa na butter fat iko juu, ikiwa na protein iko juu, ikiwa na bakteria iko chini, ile factory itakulipa shilingi ingine 10 juu ya ile unapata juu umeleta maziwa iko na quality nzuri. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrorera na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ngũrani ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi cia kũmũthikĩrĩria na nĩ ihinda rĩngĩ rĩu tũingĩre thoko-inĩ tũmũrĩkie ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana. Tũkũnjĩrĩria mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aranĩirie na endia thoko ya mwena wa Kĩbunja na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret mwena wa Kĩbunja gũkũ Moro nĩho onjoria aya mendagĩria indo ciao mũkĩra-inĩ wa barabara-inĩ ĩyo, na haha magatũtarĩria mathogora ma imwe cia indo iria marendia. Njĩtagwo Esther Wanjiru, ndĩhagia mbembe haha highway-inĩ, na mbembe rĩu kwa ndagĩka-inĩ ĩno tũragũra ciringi 20, twagũra ciringi 20 tũramĩendia ciringi 30. Nĩ tũrengaga ya kĩbaũ nuthu yake na ya 10 tũkĩendia. Harĩ njĩtagwo Wanjiku na nyendagĩria haha Kĩbunja Moro
highway ya guthie Eldoret kĩreci tũrendia waru mboga karati reke njuge indo ciothe nĩ kũrĩ thaa ici na thogora thaa ici ndũrĩ igũrũ thĩ waru ndo tũrendia $300 thaa ici mboga tũkendia 50 karati tũkendia 100 na minji tũkendia 100 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM thogora ndũnyũ-inĩ kuma barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthie Eldoret mwena wa Gĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na kĩmoni kitũ Wilson Mugo atumenyithie ũrĩa mathogora ma mahiũ mahana thĩinĩ wa thoko ya Iciara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Mori iria nini na bariari gatagatĩ ga ciringi ngiri 15 kũthinyia ciringi ngiri 25 nacio tũregwa arĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 20 kũthinyia ciringi ngiri 28. Mori arĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 25 kũthinyia ciringi ngiri 30 nayo mĩgoma arĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 30 kũthinyia ciringi ngiri 40. Ndegwa iria nene biũ nĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 70 kũthinyia ciringi ngiri 90. Thogora wa mbũri naguo viana ovaria baria tũri tũnini arĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 3,500 kũthinyia ciringi ngiri 4,500. Nacio ndenge iria nene biũ arĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 10 kũthinyia ciringi ngiri 13. Ng'ondu nacio tũrĩa tũnini arĩ gatagatĩ ga ciringi ngiri 2,700 nacio iria nene mũno ikĩthiĩ na thogora wa ciringi ngiri 10. Ngũkũ nacio nĩ gatagatĩ ga ciringi 250 kũthinyia ciringi ngiri 1,200. Mĩtagwa Wilson Mugo. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkũrithĩria wonjoria mwega nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobiCityMarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no tũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo ũnyitanĩri-inĩ na Inooro FM. Gwa Zenka nĩtũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩtũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri itarĩ na kĩharĩro, amu nĩtũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Wĩna mũbango ũrĩkũ wa gwĩcanjamũra mweri-inĩ ũyũ wa 7? Nyitanĩra na magana ma Akenya ikereka-inĩ rĩa Aberdare Trail rĩa mwaka ũyũ, ũgĩe na mweke wa hiking, wone ũgemu wa Karuru, Magura, oro ũndũ ũmwe na Gura na kũndũ kũngĩ kũingĩ. To ũguo tu, nĩ ũkona ngurunga cia kũrĩa Mau mehithaga. Mĩhang'o ya kwambata Aberdare nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa 7 thaa 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na amemerekia a Inooro FM matongoretio nĩ mũgũre wa Karuiro na magana ma andũ aingĩ arĩa magakorwo kuo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa ũmenye ciĩgiĩ hiking ya kũrĩa Aberdare. Ne
nä thaa igä na ndagä 16 umuthi nä muthenya wa Thursday na tugukorwo tugicira na andå a kũrĩa kwa matatũ ĩndĩ mbere ndareke nyambe ngũmenyithie ndeto ciĩgiĩ measles rubella oro ũndũ ũmwe na typhoid conjugate vaccine campaign ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Harĩ mũciari ũngĩũria atĩrĩrĩ, njanjo ici iraheanwo cia typhoid na measles rubella rĩ nĩ njega kũrĩ mwana wakwa? Ii nĩ njega kũrĩ mwana waku angĩkorwo nĩ agũciamũkĩra ciothe mũthenya oro ũmwe, na ningĩ to ũguo tu nĩ gũkorwo agĩkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩmũthumbũra hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini. Mwĩrĩ wa mwana no ũhote gũkorwo ũgĩtiria gũthecwo cindano ici na gũtirĩ handũ hangĩũka atĩ gũtirĩ kwaiguĩka kĩndũ gĩtagwo overload ya immune system. Ũguo rĩ, mwana waku no athecwo cindano icio cierĩ kana njanjo icio cierĩ na ahote gũkorwo agĩikara wega. Harĩ mũndũ ũroria kĩũria, njanjo ici no ikorwo igĩtũma mwana wako kana ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wako ũkorwo hatĩka-inĩ hihi tondũ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ infertility? Gũtirĩ scientific evidence yonanagia atĩ njanjo ya typhoid kana measles rubella atĩ no irehe maũndũ macio ma infertility oro na hanini. Vaccine ici kana njanjo ici nĩ ikoretwo ithuthurĩtio na nĩ iheanagwo na ikakorwo ihĩtũkĩtio nĩ World Health Organization na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ gwitũ Kenya. Mwana wakwa rĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ndĩmũtware thibitarĩ kana njĩtĩkĩrie athecwo cindano? Wa mbere ũmenye atĩ njanjo nĩ cia kũgirĩrĩria mwana kumanagia na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩmũkora na gũthondeka immune yake kana gũthondeka immunity yake. Njanjo nĩ imũteithagĩrĩria mũno gũkorwo akĩgirĩrĩrio kumana na mĩrimũ, gũkoma thibitarĩ ona gĩkuũ. Tugaga atĩrĩrĩ, kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo kuma kwa UNICEF, wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ. Nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 19 tũgũkorwo rĩu tũkĩaria na itonga ikoragwo kũrĩa kwa matatũ igĩtwĩra ũrĩa bũrũri ũgĩikaire, na kuma hau tũgĩũke tũthiĩ na mbere. Twĩna athuri atatũ haha ngũma introduce oro rĩu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngwambĩrĩria mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo hena mũthuri wĩikarĩte haha. Wĩ mwega? Karibu sana kuhiriria microphone muthe we mutangazaji. Uwikara ndiragwa muthe. Uwikara haria nyoka bikaraga. Niguo. Haya muthenya uyu wa Thursday na mugeni ungi mwena uyu maritwa maku? Ndimwega muno ndito muturi wa gicukana Michael. Very good. Yes. Na haha hangi ndina muthuri ungi. Karibu sana. Aya muriega athikiriria Inoro.